Nuthu Ngai witũ amũrathime na ameke maũndũ mega. Twoka gũtĩithia Ngai na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Rĩu kuma twĩrĩganĩte Ngai witũ nĩ atumagarĩtie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ngagĩtũngana na andũ mĩthemba mĩingĩ, na ngatũngana na macabĩki, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo ekĩte, nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno gũkorwo na macabĩki maingĩ maingĩ maingĩ. Ndũgĩkuhĩrĩrie no nyite arata aku erĩ ũgeni ũmerĩre tabarĩra ya kĩgoco gĩa Friday nĩ yahũrwo sabi. Niĩ na niĩ nĩ mũtongoria njĩtagwo Martin wa Janet, na ndinagĩũka moko matheri kama kawa kama kawaida. We wendete tabarĩra ĩno, tũrĩ thĩinĩ wa mweri 10, nĩ mweri wa 10, nĩ mweri 10 wa 10. Ũmũthĩ twĩtaga mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo mazingira. Ũguo nĩ kuga o mũndũ o mũndũ nĩ egũcokaga kũrĩa macinani-inĩ, ũgagĩcoka we wĩ mũrutwo, we wĩ handũ wathomeire thukuru. Akorwo nĩ tani Martin wa Janet, ngacoka kũrĩa PK Primary School ngatiga ndahanda mũtĩ. Akorwo nawe nĩ kũrĩa wathomeire, ũgacoka ũgatiga wahanda mũtĩ. Ũmũthĩ nĩ nyũmagaririe ũguo, ndathi kũrĩa PK Primary School ndatiga ndahanda, ndacoka ndaimagara handũ hetagwo Kiambu, ndathi harĩa ũguo handũ hetagwo Lokoraini, hau ũguo kwa mũtumia twatũraga ũguo, ndagerera ũguo ndanyita kamũtĩ ũguo ndahandĩrĩra ũguo. Rĩu harĩa Kiambu, arĩa moĩ Kiambu kwambata ũguo, nĩ thire na ndakĩririkana atĩ itũra rĩu ndagĩtũraga na ndagĩka maũndũ mau ũguo. Ũmũthĩ kuma mũthenya ũcio mũnene wa kũririkana o mũndũ o mũndũ kũrĩa akiumĩte, na arĩa mũgũkuma Nairobi mwakirwo mũcoke macinani-inĩ, na mwagĩcoka arĩa magĩcokire na arĩa matanakĩhota, o mũndũ o mũndũ harĩ ũrĩa agĩkire ũguo. Karibu sana nĩgetha tũteithie Ngai, na ndinagĩũka ũguo moko matheri, ndoka na mbeca nyingĩ mama thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Kama kawa kama kawaida, ndanengererio mbeca kĩmama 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 kĩmama. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere nderwo kwĩna 300,000, kwĩna 200,000, kwĩna 250,000, ona kwĩna 100,000, na kwĩna bonathi ya andũ 30, o mũndũ ngiri 30 30 30 30 30. Nawe nĩ ũrĩa ũgwĩka, akorwo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ĩna ciringi 50, kana ĩna ciringi 100,000, kana ĩna ciringi 200, kana ĩna ciringi 300, akorwo ĩna 500 kana 1000, nĩwe ũgũtuo millionaire na kũhihinya star 420 hash. Ũkũhihinya star 4, ũkũhihinya star 420 hash, ũkũhihinya star 420 hash harĩa ha amount wĩkĩre 100 kana 200 kana 500, box ũkore 6, ũhihinye ĩmwe yayo ũkore mbeca bari bari bari. Niĩ na nĩ Martin wa Janet gũkũhũrĩra thimũ ngũrie wakora mbeca cigana. Waga gũkora mbeca kaci, waga gũkora nĩ ũgwĩkĩrĩrwo bonathi ya ciringi 30,000 ithaa rĩa mbere, na ithaa rĩa kerĩ andũ 30, na ithaa rĩa gatatũ andũ 30. Ũguo nĩ kuga we ũkũgeria mũnyaka ũyũ wage kuona kĩndũ harĩa box-inĩ harĩa ha bonathi, tamaka no wĩgĩre kamũnyaka, nĩ tondũ ithaa rĩa mbere nĩ andũ 30 na ithaa rĩa gatatũ 30. Thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, niĩ ngagĩtwo Martin wa Janet. Ũgĩkuhĩrĩrie na ndĩrona mafans nĩ maingĩ mũno marĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, message kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya page ya Martin wa Janet, kũu wothe twĩ live tũgĩkumia rĩtwa rĩa Jehova tũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire. Tiga comment yaku hau, akorwo wĩ mwena wa Kameme TV Kenya ũtige comment hau, akorwo wĩ thĩinĩ wa page ya Martin wa Janet ũtige comment yaku hau, na maũndũ makorwo marĩ mega. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩna mwago mũno mũno mũno, na mwago ũrĩa ndĩnaguo ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩ atĩ twarĩkia kũgeithio nĩ our team, twĩna ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũtũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtagwo mũnabii Apostle Maina wa Utisi. Twĩnake ndani ya nyumba, nĩ egũtũhingũrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Narĩo ithaa rĩa kerĩ, kama kawa kama kawaida, ngũharĩrĩirie maũndũ matahana, nĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa AIPCK, kanitha wothe wa AIPCK ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop Gatimo, ũmũthĩ ndĩna mũthikabu wĩtagwo Mũkũi, na nĩ egũkorwo agĩtũnengereria kiugo kĩa Ngai ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩa kerĩ. Na kanitha ciothe cia AIPCK, mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũkĩgomana kũrĩa Kasarani, nĩkuo tũgakorwo na igongona inene mũno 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 mũno, rĩrĩa kanitha ciothe cia AIPCK magakorwo magomanĩte kũrĩa kanitha kana kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. No mbere ya ũguo twambe tũgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lois Mwangi. Karibu sana Lois Mwangi. Asante sana. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ngai no akũmenyere kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana Ngai no amenyereire. Na akanjĩka wega. Nĩkĩo ndoka kũmwambararia. Oho njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo agĩtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũkahota gũkinya haha kũgoca Ngai. Wa kerĩ nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũguo tũheaga kanya ga gũka kũgoca Ngai. Ngai witũ akũrathimage mũno. Amen. Njoke ngũcokeria ngatho o hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ nĩ watũmire andũ ma subscribe Skiza Tune ya Ũtugi na Tha yaku. Ĩĩ. Mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday. Ona ũmũthĩ no ũkũmaririkania. Thank you mũno. Ĩĩ, to maragĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra. Nĩ mara subscribe mũno. Skiza ĩyo nĩ marekĩra mũno. Ngai witũ ũrĩa ũrathimanaga akũrathime mũno. Marahihinya atĩa? Ũrahihinya star 860 star 282 hash. Ũrathiĩ hau thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 860 star 282 hash ũgekĩra rwĩmbo rwa Ũtugi na Tha rwĩta Rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Asante. Thank you mũno. Njoke ndĩmũririkanie mweri 19 nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ, tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ, twĩ kũrĩa Wataalam tũkĩnyitĩrĩra Pastor Tito wa Bethi. Karibuni sana tũgoce Ngai. Asante. Karibu sana Mary. Asante sana. Wiki yaku ihana atĩa nawe my sister? Wiki yakwa ĩkoretwo ĩ njega, ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ amenyereire na akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo ndoka nĩgetha tũmũgoce. Nyite mwĩroreri wa Kameme TV ũgeni. Ndĩmwĩre akuhĩrĩrie tũgoce Ngai. Na ndĩmaririkanie ona nĩ mweri 19 nĩ Sunday ĩno ĩngĩ ĩroka. Tũgathiĩ kũrĩa Ruiru wa Wataalam tũnyitĩrĩre mũtungatĩri witũ agĩkũngũĩra mĩaka 20 ya ũini. Asante. Karibuni sana. Karibu sana Pastor Tito wa Bethi. Yes Martin. Yes. Niĩ na nĩ ndĩ na thayũ. Ndĩragoca Ngai nĩ tondũ nĩ tumagarĩte wiki ĩno, Ngai agatũmenyerera na agatũgitĩra, agatũhonokia kwĩ mĩtino. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Amen. Njoke ngeithie aikari a kũrĩa Kangĩma, kũrĩa Kĩamara, kwa mũtungatĩri gwĩtwo Kahiũ wa kũrĩa ACK, twatinda kũu mathiko. Na nĩ tuma na igongona rĩa bata mũno na atungatĩri a kũu a kanitha wa KAG. Mandũ manangĩthiĩ manjĩra ngũgeithie mũno. Kageithĩka. Na nĩ sabeki cia kĩgoco mũno, atungatĩri othe tuma nao. Na nĩ tuma na kĩama kĩrĩa tũkoragwo nakĩo gĩa Champion Foundation a Kaha West. Na chairman witũ thengio mũno nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa tuma narĩo. Ngai witũ amũrathime. Njoke ndĩmwĩre atĩ o toguo mwerũ mweri 19 nĩ Sunday ĩno ĩngĩ ĩroka, tũcemanie kũrĩa Wataalam kwa mũtungatĩri gwĩtwo Dani wa Mariamu. Na ũngĩenda direction, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 770 851. 0720 770 851. Family yakwa mũgeithĩke mũno, mũtongoretio nĩ mami wa Emmanueli, mũikare hau tũgoce Ngai. Okay, karibu sana mũndũ gwĩtwo Soro wa Bass. Karibu. Thengio. Thengio mũno nĩ kanya gaka wahe. Na kwĩ Ngai nĩgũcokeria Ngai ngatho. Amen. Nĩ kũnginya haha. Asante. Thengio mũno Martin, Ngai akũrathimage mũno. Amen. Nĩ ũtũinuĩte. Nĩ Ngai, nĩ mwathani, ti niĩ nĩ Ngai, nĩ Ngai ũinuanaga. Agatwara o mũndũ ũrĩa Agakũhũthĩra. Thengio, thengio, hau, hau mũno. Na Ngai akũrathime mũno. Amen. Na niĩ njĩtagwo Soro wa Bass. Hũraga bass. Na ndĩracokeria Ngai ngatho. Nĩ gũkorwo akĩnginyia hau. Amen. Na ndĩ mwarimũ wa bass guitar, guitar solo, guitar, keyboard ciothe. Nĩmbundithagia ciothe. Na ũngĩenda kũnyona na kũnjaria harĩ ũngĩnyona, Namba ĩkoragwo ĩ cigana? Ĩkoragwo ĩ 0715 59 49 79. 0715 59 49 79. Asante. Thank you. Karibu sana Mwangi the teacher. Kabisa. Tũrathiĩ ihenya ihenya tondũ ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ. Nĩguo. Karibu sana. Wiki yakwa ĩkoretwo ĩ njega, makĩria kũrĩa gwa Teachers Talent Nurturing Academy. Na ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ mashabik na nginya hana kũrĩa wa gĩtarĩ aranjĩra eharĩirie mũno na twaraba nĩ ũndũ wa mũthenya wa date 22. Ana gĩtarĩ na nĩagoka na waru rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ. Cikaigĩrĩra kũ? Ndekĩra question mark tondũ atũragwo gĩtarĩ ndaima kũu. Na njĩra mumanĩtie haraya o handũ we. Rĩu twauma kũrĩa gwa Pastor Tito wa Bethi mweri 19 rĩ, tikuo kũrĩa wahana ũgakĩ make sure no ũgĩũka na waru icio cingĩkĩaga kũingĩra niĩ nĩngamenya harĩa ngacingĩrĩria maũndũ-inĩ macio. Rĩu kũrĩa Teachers Talent Nurturing Academy maũndũ mathiĩte wega mũno, no ndĩrakĩmathomithia ũhoro wa gũthaka keyboard, gũthaka guitar, gũkorwo wĩ DJ, kũhuha trumpet na kũrekondi nyĩmbo ciaku na maũndũ macio mothe ma music. Na ngakĩmwĩra atĩ nĩ ũndũ wa course cia certificate tũrorete gwĩka graduation, maũndũ mathiĩte wega mũno. We wĩna nyĩmbo ciaku hau, we ũrenda gũthoma, ũka tũkorwo twĩ hamwe nĩgetha twĩka graduation, tũgakorwo twĩ hamwe nawe na twĩkaga graduation thutha wa mĩeri 3 rĩu tũrorete gwĩka ya mbere, na ndĩramenya Ngai nĩegũtũtwara wega. Kũrĩa Little Ĩyo nĩ hau mũno hau ĩyo nĩ tũkũmĩeterera. Mũno. Graduation ĩyo rĩ. Ngwĩciria wĩ mũira wa mũndũ ũmwe wagũthakĩire keyboard harĩa mũrutwo wamũiguire atĩa? Athakire wega mũno. Na mũthenya ũcio wa graduation ĩbangwo na ihenya. Na ihenya. Nĩgetha tũke tũ graduate na nĩ ngahe andũ maigana ũna certificate. No nginya. Rĩu we wĩ hau ũguo. Nĩ wega wĩyandĩkithie. Namba nĩ kĩ? Namba yakwa nĩ 0728 103 947 0728 103 947. Kũrĩa Little Chef hena kairĩtu getagwo Regina Kena birthday, happy birthday to you, na ngeithi nyingĩ kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Ken wa Little Chef. Amona twĩ nake nĩ ira. Nĩ iyo. Iyo. Ĩni. Kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Naomi. Yes. Memorial. Na pole sana gwĩ family yao. Mũthĩ nĩguo egũthikaga nyina. Yeah. Kũrĩa mwena wa Karatina. Kabisa. Na arĩa mũgĩthire. Ngai amwĩke maũndũ mega. Social media nĩ Mwangi wa Kibu the Teacher kũrĩa YouTube no Mwangi wa Kibu the Teacher. Asante sana. Haya, twĩna kanda ya kuma kũrĩa UK ya rũgongo. Asante sana. Wahana atĩa my brother? Gũtirĩ na kaũru. Nĩ ũhotire gũthiĩ Karatina? Ndinavota. Pole. Ĩĩ ndinahota kwambata nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Okay. No ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ maũndũ mothe nĩ magĩthire wega. Yeah. Njĩre andũ aya twoka tũgoce Ngai na twanĩre wega wa Ngai. Twarĩkanĩire agenda itũ nĩ kwanĩra wega wa Ngai. Yes. Na kuga Ngai witũ ũrĩa mũnene. Ndĩmũririkanie atĩ ndikariganĩrwo nĩ kũmwĩra rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũringe ciama. Njoke ndĩmũririkanie mweri 19 kũrĩa kwa tũgakorwo kũrĩa kwa mũtungatĩri Pastor Tito agĩkũngũĩra mĩaka ĩkũigana ta yakwa ya ũini-inĩ wake. Twarĩkia hau tondũ nani nĩ ngakorwo kuo mweri 19 mũtikariganĩrwo nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmũririkania mweri 22 nĩ tũgakorwo tũkĩrugũria tũkenge twĩrĩ nyĩmbo igĩrĩ thaka mũno. Niĩ nĩ ngoretwo na kakionjo kidogo ngamenya nĩ thaka koguo waguthũka kũrĩa page-inĩ ya Martin wa Janet nĩ ũgũkorwo ũkĩona ũrĩa ũngĩgĩra ticket yaku nĩgetha ũgagĩikara harĩa mbere ũgaikarania na ageni arĩa othe magagĩkorwo mũthenya ũcio. Ũgũre ticket yaku na ti goro mũno. Wagũthũka page-inĩ ya Martin wa Janet nĩ ũkuona ũrĩa othe kũrathiĩ na mbere kana ũrĩa ũgũkora mĩtaratara ĩgĩthiĩ na mbere kũu. Mweri 22 nĩkuo tũgakorwo tũkĩanĩrĩra wega wa Ngai na tũkĩgũrũragia tũkenge tũu twĩrĩ tũthaka mũno. Nĩ njĩtagwo Pius Pianist ng'enda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Pius Pianist +254, TikTok nĩ Pius Pianist na YouTube nĩ Pius Pianist. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda live streaming kana public address wĩna igongona nĩ 0721 817274 0721 817274. Na arĩa matarĩ Kenya arata akwa nĩ tũngagĩrĩra +254. Wow, etagwo Pius Pianist. Haya, ndĩrenda ngeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Sami wa Ndarama harĩa. No mbere ya Sami wa Ndarama ngũririkanie kama kawa kama kawaida ndakwĩra ndĩna mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. We waingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ũrateng'era harĩa thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *420# ũrateng'era harĩa thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *420# hena box ĩroka hau na box nĩ ithathatũ ũkahihinya ĩmwe yayo. Wahihinya ũgakora mbeca baribari no wĩkĩre 50 kana 100 kana 200 kana 500 na weka ũguo kana 1000 ĩrĩa ũrekĩra wĩna ũrekĩra mbeca nyingĩ ũguo noguo ũgũkora maũndũ me mega hau ũguo. Na kwĩna bonus ya andũ 30 o mũndũ 30,000 ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩkĩhanda nginya harĩa thaa 5 gũtangatha andũ 30 arĩa mekĩrirwo 30,000 30,000. Ndĩramenyithio already andũ 15 nĩ mekĩrĩirwo ithaa rĩa mbere ithaa rĩa ndagĩka citigarĩte ingĩ cia kũrĩkia harĩa nginya thaa 5 bado kwĩna andũ angĩ 15 marathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo na ithaa rĩngĩ andũ 30. Geria mũnyaka ũcio kũhihinya *420# mauti wĩkĩre 50 kana 100 kana 200 maũndũ makorwo marĩ mega thĩinĩ wa box ithathatũ nĩgetha tũgoce Ngai na tũhoerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Apostle Maina wa OTC. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Sami wa Ndarama ndagĩka gũkinya o ĩmwe. Karibu. Thank you mũno mwĩrori wa Kameme TV, karibu sana. Amen. Karibu tũgoce Ngai. Nĩguo. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia wake nĩ kũhe ũgima wa mwĩrĩ na ona gũtũhe thabarĩ njega kumagara na gũcoka nĩ Ngai. Yes. Na ũndũ ũcio ũngĩ ndĩ mwendia wa thimũ cia goro na cia raithi, ndĩ mwendia wa accessories. Sure. Na ũngĩnyenda namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 333 240 0728 333 240. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you, thank you Sami, thank you. Rĩu nĩ kũgoca hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndakũririkania ita ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩna ageni a kuma kanitha wa AIPCK. Kanitha ciothe cia AIPCK nĩ moĩ ci rĩu APCK na independent the same. Na rĩu Archbishop Gatimo nĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno. Nĩ aramenyithia atĩ mena our national chair lady Herodia wa Kabura na mũthuri wĩ haha wĩtagwo chairman wa kanitha ĩyo etagwo Mr George Mukura. Inyuothe muthenya wa Sunday no nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Kasarani na kĩrĩa gĩgakorwo gĩkinyĩtio nĩ atongoria a bũrũri na angĩ a mĩena yothe na athuri na atumia tũgoce Ngai. Kanitha ciothe cia AIPCK tũgacemania na niĩ Martin wa Janet tondũ nĩ njũĩ nĩ niĩ mũkũrinũ gatagatĩ ka andũ acio othe mũkareka njũke na mũkahe kamweke tondũ niĩ nĩ ngoka niĩ Martin wa Janet ndongorie rwĩmbo onokorwo no rũmwe kana gĩbungo igĩrĩ njigue wega nĩ ũndũ wa kanitha wa AIPCK. Asante sana. Mbere ya tũhoeirwo ngakũririkania atĩ twĩna ndungata ya Ngai haha ĩgwĩtwo Reverend Maina wa OTC, mũnabii wa Ngai twendete mũno. Ndikĩ kana mũndũ wa Saudi nĩ ũraigua mũnabii mwena ũrĩa, nĩ ngwenda atũgeithie na atũhingũrĩre na ihoya. Ũyũ nĩ mũnabii, nĩwe mũkũrinũ witũ wa mbere gwaka kanitha mũnene mũno mũno gũkũ Nairobi. Cathedral ĩhana mahũa mahũa mahũa. Ũngĩthiĩ harĩa Njirũ, harĩa hetagwo Rwai, sorry, ũngĩthiĩ Rwai ũkuona kanitha wĩ mũnene mũno. Afro-Sayari ũgĩthiĩ mũkawa wa Afro-Sayari umĩte bypass ũguo, kanitha ũrahenia kũhenia. Mũndũ gwĩtwo Reverend wa OTC, ũguo inyuĩ mwĩ Rwai, mwĩ Njirũ, mwĩ Mwĩki, mwĩ kũ, mwĩ na ndungata ya Ngai haha. Karibu sana mũtumishi. Asante. Ndĩrenda ũtũhingũrĩre na mahoya. Tũine nyĩmbo cigana? Igĩrĩ. Nĩgetha ũrehe kĩrĩa watũrehera ndagĩka nini. Nĩguo. Nĩgetha nake Bishop Zakaria mũkũiye igĩrĩ. Amen. Thengio mũno. Amen. Twambe tũhoe. Ĩni. Sawa. Amen. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe, twagũtĩĩa baba na twakwambararia nĩ gwĩtĩkĩra tũgĩe ho mũthenya wa ũmũthĩ ona mathaa maya mwathani, nĩgetha tũkũgoce na twambararie rĩtwa rĩaku. Nĩ twakũhoya mwathani wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ithuĩ, ũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, kĩgoco-inĩ ona kiugo-inĩ, ithe witũ na maũndũ marĩa mothe tũngĩka baba, tũkorwo tũtongoretio nĩwe mwathani, nĩgetha arĩa matũthikĩrĩirie mwathani kiugo kĩrĩa tũngĩaria gĩtuĩke gĩa kũmarathima. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩwe warĩ na Isiraeli ũgĩtũma magĩe kũrĩa Misiri, na we nowe watũmire ningĩ magĩe na ũndũ ũcio wa kuma. Mwathani nĩ njũĩ andũ arĩa marĩ mũtũrĩre-inĩ wa Misiri, arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka werũ-inĩ, we nowe mwathani ũkũmateithia. Arĩa me mbara-inĩ, magerio-inĩ, macira-inĩ ona mĩrimũ, mwathani twahoya hinya waku na ũhoti waku. Tukĩrĩkia kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũkwamũkĩra hinya na ũhoti ũrĩa umanĩte kwamũkĩra ũhonio, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ũguo nĩguo twahoya, twĩ nĩ waigua mwathani na nĩ ũkũhingia. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Twende wimbo sasa. Haya. Inakio kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, tondũ nĩwe mũgai wa itho nĩ ithuĩ, ũkũinũka ũthiĩ na ndone ithima. Ndĩete mũgate ngaingũka maitho, makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, ĩna marĩa mũgate matimũmenyaga. Jesu mũthamaki wa thĩ na igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno yakwa, ningĩ nĩwe mũgate ndĩũyendo-inĩ, na noyo kahe muoyo na nginya igũrũ. Ndĩete mũgate ngaingũka maitho, makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya. Ngai. Mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo, nĩmakaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ. Ndĩete mũgate ngaingũka maitho, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩ mũgate Marekereria andũ nĩ ũndũ wa kwĩya maathani make. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ. Mũtikage mũndũ kamamũrania. Mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Yona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ. Tuonage andũ mekũrehe ng'aragu. Acio matũmaririkane Misiri. Kũrona gũtuĩka gũthiĩ Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ. Gĩkũgĩkage mũndũ kamamũrania. Mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Mũndũ agĩkaima itherero kana rũgũrũ amũtigithũkanie na mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Yona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ. Tuonage andũ mekũrehe ng'aragu. Acio matũmaririkane Misiri. Acio Kũrona gũtuĩka gũthiĩ Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ. Mũtikage mũndũ kamamũrania. Mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Endanagai mũno rĩrĩa mwĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Ĩtikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ Yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ. Ũrĩa tũkuona mĩcũrĩirie. Imakiuma thĩna ũtani mũingĩ. Thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ĩkayaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Jesũ tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Nĩguo. Jesũ ũratũmwo nĩakenire. Na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa Roho. Akĩra Ithe nĩndacokia ngatho. Nĩngũmuonĩria njĩra ya ma. Thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ĩkayaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Nĩguo ma. Ũguo nĩguo tũrĩthiaga twĩ thĩinĩ wa Roho. Ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria. Njamba cia ita iria cia Mwathani. Aikĩrũa na mathĩna merũ. Na kĩroho matangĩhoteka. Ĩndĩ thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ĩkayaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Nĩguo. Jesũ ũratũmwo nĩakenire. Na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa Roho. Akĩra Ithe nĩndacokia ngatho. Nĩngũguũrĩria njĩra ya ma. Ĩndĩ thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ĩkayaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Twende. Nĩgwa kameme. Na tondu muthi njereirwo ni ageni aingi muno na ngwiraga muciĩ ũracerwo nĩ muciĩ mwende, nĩ muciĩ wendetwo nĩ andũ, ũkendwo nĩ ahunjia, ũkendwo nĩ ashirika, ũkendwo nĩ mafans. Ũguo nĩ kuga tabarĩra ĩno nĩ ĩkoragwo na eroreri aingĩ mũno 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 mũno. Rĩu ũratwĩrora harĩa ũrĩ ngagĩkũnyita ũgeni ngakwĩra gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na message nĩ nyingĩ mũno iria cia andũ magĩtũmĩte o mũndũ kuma kaunti ĩrĩa arĩ agĩkĩnjĩra Martin Wanja twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ ya Kameme. Nĩngũmatambũra oro rĩu ũguo ikarai oro hau, no mbere ũguo ngũririkanie ndagĩka iria itigarĩte no mbeca gũkorwo ngĩmũnengereria nĩ tondũ cikĩhanda thaa 5 nĩngũnengereria mũndũ ũmwe mbeca iria itekũmenya nĩ cigana thĩinĩ wa box ĩrĩa we ũkũhihinya ũnikonfirmĩre. Oho kwĩna andũ 30 megwĩkĩrĩrwo ngiri 30 30 30 30 30 ciĩta bonathi, na ithaa rĩrĩ rĩngĩ no taguo kũrathiĩ ũrahihinya *420# harĩ amount wĩkĩra 50 kana 200 kana 1000 kana 500 kũringana na hinya waku ũrĩa ũhana, maũndũ magakorwo me mega nĩ tondũ ũguo nĩguo ngũkũnengereria mbeca. Ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ ona waga kũrĩa ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkĩhunjĩrio nĩ our Ezekiel Mukui kana Mukui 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 Ezekiel Mukui agĩtũhika Zakaria Mukui, Zakaria Mukui agĩtũhunjĩria ũrĩa ũtũmĩtwo kana ũkĩte katasi ya Archbishop Gatune wa kanitha wa IPCK, na mbere yake twĩna mũndũ wa Ngai wĩ haha tũtĩĩte mũno wĩtagwo mũtungatĩri la tũtĩĩte kuma kũndũ na kũndũ, mũnabii wa Ngai, profeti woma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya egwĩtwo Reverend Maina wa OTC. Na tondũ nĩ kesha tukanagia mũhunjia mũini mũini mũhunjia tũgathiĩ gũkinya ciare thaa 7. Karibu sana. Asante sana. Nĩ watũhoera wega na twarathimwo. Amen. Na rĩu no hoete wega ũguo rĩ, ndũngiuma ũtatigĩirie andũ a kaũndũ akĩrĩ ũru. Andũ nĩ makwendete mũno, nĩguo nĩ magũtĩĩte mũno, ũguo mangĩhĩtia maime kana we ume sorry, nĩguo ũtaigĩte o kaũndũ, nĩguo nĩ mekũigua Maina wa OTC tiga kũhoya rĩ, nde ũndũ ũguo hatarĩ ũndũ ũngĩiga, na nĩguo tũmwendete, nĩguo na nĩguo atũheaga ciugo njega cigakenia mũtũrĩre witũ, nĩguo na nĩguo arakĩhingũrire kĩgongona kĩega kũrĩa mwena wa Rwai. Nĩguo ndũreke mũndũ ũcio atũhe kiugo. Amen. Tũrona akuĩtwo na mbarathi, tũrona na makari manene, tũrona ndege ikĩgwa, tũrona atongoria magĩũka. Njoke ngume kamweke nĩ ũru. Tũthiĩ. Asante sana. Thank you mũno. Yes. Martin Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Na njoke ngeithie mwĩroreri witũ wa Kameme TV. Sure. Mũrĩ o harĩa mũrĩ inyuothe mũgeithĩke. Yes. Arĩa mwĩ Kenya na arĩa me mabũrũri ma nanja. Sure. Na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia baba witũ etagwo Irũngũ wa Ngahũ na maitũ Mũthoni kũrĩa Mũrang'a Kĩharũ handũ hetagwo Maragi harĩa karĩ ndũndũ. Othe mageithĩke na nĩndĩmendete mũno, na ndikũriganĩrwo nĩ mũtumia wakwa nyina wa Mũthoni nyendete mũno, na Mũthoni wakwa na Judy na Martha na Naomi, othe nĩndĩmendete mũno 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 nĩ tondũ wa Ngai, tondũ mũtumia ũcio nĩwe ũtũmaga ndĩhumbe ũguo. Na rĩu ona ndiĩ na maũndũ maingĩ, niĩ njaragia o hanini mũno na ngenere Ngai mũno nĩ tondũ wa kuona kanya gaka. Karibu. Ũmũthĩ Martin ngwaria o kiugo kĩnini mũno gĩa kuga atĩrĩrĩ, thimu yakwa ĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kweheria andũ cumbĩ-inĩ nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo me cumbĩ-inĩ wa mathĩna, nĩ makoretwo me cumbĩ-inĩ wa gũthinĩkanio. Koguo ndĩrenda ũnyite wega Martin, niĩ ndoka kweheria andũ cumbĩ-inĩ. Nĩ cumbĩ-inĩ? Cumbĩ. Nĩ cumbĩ. Mũcamo-inĩ. Nĩ mũcamo-inĩ. Tiho ndoka kũmeheria Tũthiĩ kũ? Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Twakĩehera mũcamo-inĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ kweheria andũ cumbĩ-inĩ, andũ aingĩ nĩ mekũririkana rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Ayubu. Andũ mathomaga o harĩa haugaga Ayubu akĩninĩrwo indo ciake, akĩrwara mũrimũ, ciana ciake igĩkua, hau noho mathomaga. No nĩ harĩ ũhoro ũngĩ mwega mũno ũkoragwo na hau mbere, na nĩguo ndĩrenda twarie ũhoro waguo. We ũtanjũĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC kana prophet, nĩ ndiganĩirwo. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria, nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũmwe akoretwo arĩ cumbĩ-inĩ wa mathĩna, ũrĩ cumbĩ-inĩ wa gũthinĩkanio. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ũngĩthoma rũgano rwake nĩ agereire maũndũ-inĩ marĩ maritũ mũno, tondũ akinyia mbu marĩ aingĩ mũno. Akĩrĩkia kũneo rũgano rwa ciana, akareherwo rũgano rwa mahiũ. Akĩrĩkia kũreherwo rũgano rwa mahiũ, akĩreherwo rũgano rwa kwĩrwo atĩ mwaki waima na igũrũ wagwĩra nyũmba na ciana ciaku nĩ kũrĩa ikũrĩaga, nyũmba ĩyo yagwa na yoraga ciana. Ayubu akĩgerera maũndũ-inĩ marĩ maritũ mũno, no kĩrĩa kĩngenagia rũgano-inĩ rwa Ayubu nĩ atĩ ona agereire mathĩna-inĩ macio mothe, ndaigana kweherera Ngai wake, ndaigana kũruma Ngai wake, nĩ tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake kana ngwatanĩro yake na Ngai yarĩ nũmu. Na Martin, nĩ ngwenda gũkũmenyithia hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgũtũra wĩ mũrata wa Ngai, nake nĩ arĩgũtuaga mũrata. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa maikaraga hoteli-inĩ makĩaria ciugo ciaku. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mathiaga kĩbarũa makaria ciugo ciaku. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa maikaraga magĩcira ndeto ciaku. Ũngĩtuĩka mũrata wa Ngai, cira waku ndũgacirĩrwo hoteli-inĩ. Ũngĩtuĩka mũrata wa Ngai, cira waku ndũgacirwo nĩ mbunge, ndũgacirwo nĩ DCI. Na nĩkĩo tũrona mũndũ ũgwĩtwo mũrata wa Ayubu. Mũrata wa Ayubu cira wake ndwacirĩirwo barabara-inĩ tondũ arĩ mũrata wa Ngai. Ndoka gũkũmenyithia hĩndĩ ĩrĩa Saitani endire kũnyarira Ayubu na akĩmũhoera rũtha, ndathire hoteli-inĩ, ndathire mbunge-inĩ, ndathire kwĩ DCI, athire metha-inĩ ya Ngai. Metha-inĩ ya Ngai, tondũ andũ arĩa othe marĩ ũrata na Ngai, ũhoro wao ona mangĩcirĩrwo mahoteli-inĩ, ona macirĩrwo kũrĩa megũcirĩrwo, watuĩka mũrata wa Ngai, cira waku ũrĩrĩkagĩra metha-inĩ ya Ngai. Na nĩkĩo tũrona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ndaigana gũthingithĩka, ndaigana gũtiga Ngai wake, tondũ nĩamenyaga cira wake ũracirĩrwo metha-inĩ ya Ngai. Ndoka gũkwĩra mũrata wakwa, nĩ kũrĩ andũ magũthinĩkanĩtie, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkũnyarirĩte, ona bũrũri nĩ kũritũhĩte mũno, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, watuĩka mũrata wa Ngai, we ndũgathira. Watuĩka mũrata wa Ngai, mũgũtũra mwĩ ndũgũ nake hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mawega ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũru. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tito nduge ameni. Amen. Nigetha hote guthie wega. Ndenda kuga atiriri, mundu gwitwo Martin, nie ndi munabii wa bururi na mabururi, nie ndi mubururi wa gacigirira handu hamwe, na nikio ndoga kuga atiriri, andu aria othe maraiga one term na andu aria maraiga two term, gutire kindu ona kimwe kingihonia bururi. Kiria kingihonia bururi ni andu a bururi wa Kenya, muthamaki na andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro othe matuĩke arata a Ngai, nĩgetha cira wao ũciragĩrwo metha-inĩ ya Ngai. Tũthomere Ayubu igĩrĩ we, igĩrĩ ithano, na ũthome wĩ mũrata wa Ngai, mũndũ wa Ngai. Ayubu igĩrĩ mũhari wa ithano. Ĩni. No rĩ, ta coka ũtambũrũkie guoko ũmũhutie mahĩndĩ na nyama cia mwĩrĩ wake, nake ndarĩ hingo ategũkũruma ũthiũ-inĩ waku, ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Namba ithathatũ, nake Jehova agĩkĩra Caitani atĩrĩ, nĩ ndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Namba mũgwanja, nake Caitani akiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova agĩthiĩ agĩkĩra Ayubu ironda iruo mũno gwata makinya make ma magũrũ o kinya cumbĩ. Nake akĩoya rũgĩo ethũage naruo, agĩikara thĩ harĩa haitagwo mũhu. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu? Kinyi hau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩria wega atĩ Saitani akĩehera metha-inĩ ya Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kwehera agĩthiĩ agĩkora Saitani, agĩthiĩ agĩkora Ayubu nĩgetha amũgerie, tondũ nĩ amũhoeire rũtha. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ athiĩte metha-inĩ ya Ngai rĩ, athire metha-inĩ ya mũndũ warĩ mũrata wa Ayubu. Mũndũ ũgwĩtwo Saitani rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aimagarire, kiugo kĩa Ngai kĩaiga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ agĩkĩra Ayubu ironda. Akĩmwĩkĩra ironda. Kũrĩ andũ matwĩkĩrĩte ironda. Kũrĩ andũ matwĩkĩrĩte ironda. Kũrĩ andũ matwagithagia thayũ. Kũrĩ andũ magithĩtie mũtumia wa ndigwa thayũ. Nĩ kũrĩ andũ kwĩna mũndũ wĩkĩrĩtwo ironda. Atũrĩte na cira igoti-inĩ. Ũtũraga ũrũgagio ndĩti. Ũtũraga ũrũgagio ndĩti. No ndoka ũkwĩra atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ ũrũgagio ndĩti, wĩna cira mĩaka 10, wĩna cira mĩaka 5, wĩna cira mĩaka 20, ndoka ũkwĩra atĩrĩrĩ, wetĩkĩra gũtuĩka mũrata wa Ngai, ona matũre marũgagia na magwĩkĩre ironda. Na hauga atĩrĩrĩ Martin, arĩkia gwĩkĩrwo ironda rĩ, makinya-inĩ make ndiũĩ kana mwangi wa keyboard nĩ araigua rĩ, makinya-inĩ make rĩ gũgĩkĩrwo cumbĩ, akĩrwo rĩu ranga. Rĩu nĩ ũrona mũndũ wĩna ironda nero arange cumbĩ nena ironda kũrarakĩrwo kũu. Ũcio nĩ kũnũrwo. Yani ruo rũu Saitani ndarĩ tha. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩcaya mũno tondũ arĩ na ruo. Kiugo kĩa Ngai kĩaiga atĩrĩrĩ, harĩa athire gũikara rĩ, arĩ na nyaigĩ. Agĩthiĩ agĩikara handũ mũhu-inĩ harĩa mũhu waitagwo, na arĩ na nyaigĩ ya gwĩkumuthaga nĩ tondũ wa ruo, tondũ gũtirĩ rũrĩa rũramũrĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũninĩra ruo. Ndoka kwarĩria bũrũri, ndoka kwarĩria mabũrũri, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, arata no mage gũkũninĩra ruo, no mage gũkũninĩra mathĩna maku, bũrũri no wage gũkũninĩra mathĩna maku, no watũra wĩ mũrata wa Ngai, ndakwĩra mathĩna maku no marĩthira. Watũria ũrata na Ngai, ndakwĩra gũtirĩ hĩndĩ ũgathira. Watũria ũrata waku na Ngai, reke ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Ekĩra ni cumbĩ nĩ aingĩ. Ekĩra tarĩkia na kiugo kĩu nĩgetha tũhoe rĩu ngwehore. Ekĩra ni cumbĩ rĩ, ndĩrenda kuga nĩ aingĩ. Ekĩra ni cumbĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ harĩa kĩronda-inĩ, harĩa kĩronda kĩrĩ, Reverend Mainaka kanitha rĩ, kũrĩ andũ matangĩthiĩ kwaria wega wakwa nĩ cumbĩ marekĩra. Martin wathi kũina rĩ, kũrĩ andũ marakwĩra ũrĩa ũtegũthiĩte gwĩka nĩguo marauga. No nĩ atĩrĩrĩ, cumbĩ ũcio wĩkĩraga mũndũ rĩ, nĩgetha atũre ena ruo rĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, watũra wĩ mũrata wa Ngai, ona mathiũrũrũke, ona meke atĩa, gũtirĩ hĩndĩ magakũhota. Na njuge atĩrĩrĩ, njokere rĩngĩ, tondũ Martin nĩ ũrarĩ harĩa Gĩthũrai, na ũrathiĩ kũina rwĩmbo, na rĩrĩa ũrainaga rwĩmbo andũ andũ magoce Ngai marakwĩra one time, na arĩa angĩ maraiga two time. Nani ndoka kuga atĩrĩrĩ, arĩa magwĩkĩrire cumbĩ nĩgetha ume hau na ruo matiainũkire na mũtu, nyũmba ciao itiahingũrirwo. Arĩa mahingĩirwo nyũmba no mahingĩirwo, arĩa marĩ mainũke magũrũ no mainũkire magũrũ. Na nĩkĩo ndoka kumĩrĩria mũndũ ona ndungata cia Ngai. Nĩ njũĩ kuona korwo na mbara nyingĩ mũno thĩinĩ wa ndungata, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona matũgereria cumbĩ-inĩ na matwĩkĩre ironda, twaikara tũrĩ arata Jesũ, gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo. Ngĩthiĩ kũrĩkia Martin, nĩ gĩkĩ kĩa mũico. Hĩndĩ ĩrĩa Ayubu arĩ na ruo rĩ, na rũkamũtindĩka mũno rĩ, hagĩũka athuri atatũ rĩ, makĩigua ũhoro wa Ayubu. Rĩrĩa maiguire ũrĩa arwarĩte rĩ, makiuga nĩ megũthiĩ gũcakaya nake na kũmũũmĩrĩria. No hĩndĩ ĩrĩa mamũkuhĩrĩirie, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hau 7, atĩ matiamũmenyire, tondũ Ayubu matigĩrĩire e mũtungu, e mũndũ mũthaka. Koguo arwarĩte, akahĩnja, akagĩa na ironda, onao mamuona makĩmaka. Maninire nake thikũ 7 matarĩ mwamwarĩria nĩ tondũ wa kũmaka. Ndoka gũkwĩra mũrata wakwa, tiga kũmaka nĩ tondũ acio magũkirĩire, tiga kũmaka nĩ tondũ acio matagũtambũraga, tiga kũmaka nĩ tondũ acio matangĩgwĩkĩra posta-inĩ. Wakorwo wĩ mũrata wa Ngai, ndakwĩra kwĩ maũndũ Ngai egũgwĩkĩra marĩgwĩkĩraga matakũrĩtie. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ twehererio cumbĩ. We wĩ hau gĩtanda-inĩ, we wĩ na mathirĩ, we wagĩte thayũ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndakwehereria cumbĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndakwehereria ruo, nĩ ndakwehereria mathĩna, thiĩ ũkone wega wa Ngai. Amen. Amen. Tahe mahe namba ĩrĩa ũmaheaga na ihoya rĩa sekendi ume nĩgetha tũingĩrie bishop. Nĩkĩo ũraikara ũndorete. Yakora wĩ mwaki. Haya. Thank you mũno. Amen. Namba ya thimũ ĩrĩa ngũkũhe. Mahe namba. Tondũ wĩna andũ aingĩ mũno makwĩroreire haha. Nĩguo. Hena Shiro wa Uhuru Market. Thank you na thimũ. Nĩ arakena mũno. Hena Reverend Njoroge nĩ arakwĩrorera nĩ arakena mũno. Wa Kĩamara nĩ mũkenu mũno nĩaiga he kiugo kĩega. Mũndũ ũgwĩtwo MC Chapo nĩ araiga he kiugo kĩega mũno na ngeithie Pius Pianist. Mũndũ ũgwĩtwo ũmũthĩ twetereire Reverend Maina mũno mũno aya ndagĩkuona he mũndũ ũgũgweteire mũno Reverend RC nĩ aiga nĩ wa mũrathima biũ. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Dan wa Maria mwe kũrĩa Rũirũ wa Taram araiga kiugo nĩ kĩega. Mũndũ ũgwĩtwo andũ nĩ nginya Sara wa kuma kũrĩa Mũrera kũndũ guothe no gũtheka aratheka nĩ ũrĩa waria ciugo cia bata. Asante. Rĩu rĩ mũhe namba nĩgetha tume. Tara ithaa rĩrĩ nĩ kũrũga ndĩrarũga rĩtigĩtie anga ndagĩka ĩmwe tu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0743 56 30 43. Cokera. 0743 56 30 43. Ĩyo nĩyo ũngĩnyita nayo na wahũra ũkũnyita secretary wakwa nĩgetha agũikie kũrĩ ni. Na kanitha. Na kanitha tũkoragwo haha OTC. Twaka kanitha tũtinani na kanitha ũyũ wa OTC no tũrathoma tondũ ndĩna hunjia ingĩ. Na niĩ ndĩ kũrĩa bypass ya Rwai. Umĩte mwena wa Kamakis ũkuga ũikũrũke Samata ũngĩriganĩrwo harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Na mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kanitha ũrĩa nĩ wa mũgambo. We wĩna mathĩna maku rĩ rehe mathĩna maku kanitha-inĩ wa mũgambo wone ũhotani wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Haya ĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Mwerekera wakwa nĩ ndĩrona nĩ tũkinyire ithaa rĩa kũrũga ithaa na ndikĩũĩ kana twĩna mũhotani nĩgetha ndigĩrĩre ndahingia thirĩ wa ithaa rĩa mbere nĩgetha ithaa rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ bado ngorwo ndĩna hotani. Tũkũhinyaga star 420 hash korwo tũkĩamũkĩra mũhotani wa mbere ithaa rĩa mbere rĩu twarĩ Maina wa box yuma ithaa ũrenda gwetha na mũhotani wa box ĩrĩa itaramenya nĩ cigana ĩtagwo Charles Ndegwa. Arĩa ciringi 133. Wow, ithaa rĩa mbere arĩte 133 mũndũ ũcio e mbere mũno. Reke nyambe njethane nake na thimũ. Charles. Yes, yes. Hello Charles. Hey. Hello Kameme. Hello. Njĩtagwo Martin wa Janet wĩ mwena ũrĩkũ? Ehe. Nyongerera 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 mũhotani. Hello Kameme. Hello Kameme. Atĩ wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Charles Mũthaka wa Ndegwa. Kuma kũ? Ndĩ mwena wa Othaya. Mbeca ta njĩra kana nĩwe wĩ nacio? Ĩĩ mbeca nĩ ndĩ nacio 133. Aha. Tondũ nĩ ngũikĩtie ciringi 110 harĩ box 1. Na box namba cigana? Namba ĩmwe. Box namba ĩmwe. Ĩĩ nĩyo ngũcagũrĩte. Rĩu thaa ici ĩna mbia. Thaa ici ndĩna 133. Asante sana. Ĩĩ na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Asante. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ithaa rĩrĩ nĩ rĩa mbere rĩu tũrũge ithaa tũgĩcokereria mwago ũhana o ũguo thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũthiĩ mburĩki. Tũthiĩ. Yeah, na mũgambo ũroiga anĩrĩra naguo ngĩũgacokia kwanĩrĩra njuge atĩa ĩ andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka. Kaya mageririo iki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ ĩ andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro. Ũrerorera Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaka maitu Jumamothi mweri 11 Oktoba turagwitira Gema Festival Gikuyu Edition kuria Ashaki Gardens Ruiru kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikaringithio ni Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka wa Jane, Samido, Tony Young, Wajiro wa Waya, DJ Debul. Kuingĩra nĩ Alibad 1000, gĩti-inĩ 1500. No ũgũre tigiti kũhĩtũkĩra star 672 star 11 hash. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 Oktoba tucemanie Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gardens Ruiru kũrigania na Spa Mall. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũthimũ star 811 star 487. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza Tune yako, dial star 811 star 615 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. O kiumia tabarĩra ĩno tũkoretwo twĩ mũhari wa mbere gũkũrehe hakuhĩ na iroto cia kũgĩa na wĩikaro. Vile nimesema Kenani imedevelop sana because ukikuja leo unakuta kuna majirani tayari, watu wanakaa hapa. To mĩgũnda tũkoretwo tũgĩkũrehera nĩ nginya kũndũ kũrakũra ta communities arĩ njĩra njega ya gũkũria ũtonga wa njiarwa na njiarwa. Kana ũracaria gated community ĩ kũndũ kũihũirwo nĩ thayũ, residential plots ona kana mĩakĩre ya kĩrĩu. Project iria tũrakũrehera ithondeketwo igwĩcirĩtie kũrĩ arĩa maragũra nyũmba rĩa mbere gũtigĩrĩra kũgĩa wĩikaro kwĩ hakuhĩ nawe. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. You. Nĩ agĩrĩire ũguo ngwenda wĩ harĩa ũrĩ ũkuhĩrĩrie mũno no nyite arata aku ũgeni erĩ kana atatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Kim kuma kũrĩa Rwaka na ndĩragĩkuona, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Anjeri Waweru, thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Lois Wanjiro kuma kũrĩa Kirinyaga Kagio. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnene wa Nyaga ũgakĩnjĩra tuko tuni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Faith wa Igũrũ uko tuni sana. Mũndũ ũgwĩtwo RS Kinyua ũgakĩnjĩra uko Kangari sana. Hena mũndũ ũngĩranjĩra harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Kawaru, mũndũ ũgwĩtwo Shiko ndĩragĩkuona, asante sana. Ũgakĩnjĩra Nairobi yothe no Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Hena mũrata ũngĩranjĩra kũrĩa Nyahururu wothe no Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Hena mũndũ ũgwĩtwo Shiko aranjĩra kũrĩa Kasarani guothe Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ yothe, andũ othe me Kameme TV na maragoca Ngai hamwe na ithuĩ na ashirika othe a kanitha wa AIPCK. Mũndũ ũgwĩtwo Wandere, Bishop Wandere ũrĩa ũkaga gũkũ ndĩramenya wĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũroiga gũkũ nĩ tondũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩu kana ithaa rĩrĩ twaingĩrĩra ndĩ na our bishop wa kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ, nake etagwo Zakaria Mũkũi wa rwĩmbo. Zakaria Mũkũi wa rwĩmbo. Rĩu nĩ tũkũigua kĩrĩa tũrehera na ũmũthĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ kanitha ũyũ wa AIPCK mũthenya wa Sunday nĩguo mũgakorwo mena kĩgomano kĩnene mũno kũrĩa Kasarani harĩa Arena kũrĩa Kasarani Nyayo Stadium, Kasarani Stadium kũrĩa gũgakorwo na rwĩmbo rũnene mũno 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 mũno, kiugo kĩnene mũno mũno, atongoria nĩ magekinyia ona hunja nĩ magekinyia na nĩ Martin wa Janet kũu no ngoka na tondũ patroni wa kanitha ũcio ndĩramenyithie mũndũ ũgwĩtwo Honorable Njoroge Kũrũria, wĩ patroni handũ ũguo mũheshimiwa Njoroge Kũrũria, wewe wa Gatũndũ ũmenye nĩ ngoka wakĩnjigĩra gĩtĩ harĩa hakuhĩ na hakuhĩ na mũthuri ũyũ, ĩĩ hakuhĩ na mũthuri ũyũ, ĩĩ ũyũ twagĩtire sawa kana nĩ atĩ mũndũ wa Ngai, ĩĩ nĩ nĩngoka nĩgetha tũgathathaiye Ngai na tũmwambararie na tũmũkumie. Ndĩrenda nyambe ngũmenyithie ahotani arĩa othe mekĩrĩrwo ciringi ngiri 30 30 30 30. Bona thia ciringi ngiri thate thate mundu witwo Jonathan Kariuki, Esther Mumbi, Heleli Kamande, Jenny Maina, Edwin Kamau, John Karaja, Maureen Jerry na Moses Kinuthia, Jemima Irungu, Edith Nyambura, Hosea Kariuki, Elijah Maina, Jenny Jerry, Edwin Karanja, Naftali Gishero na Simon Mwaura na Mary Muthoni na Jennifer Mugure na Edward Boro na Benson Gathaiya na Hesbon Macharia, acio othe handu handu aingĩ nĩo makorwo mekĩrĩrwo ciringi ngiri thate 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 ithaa rĩu rĩarĩkĩrĩra ona ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ maũndũ mahana oro ũguo mbeca nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa box ithathatũ na nĩwakĩigua mũhotani wa mbere ona ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa 33 ona wĩ hau ũguo ũgĩkĩonera mbeca ona wĩ hau ũguo no wĩyonere mbeca na box ithathatũ na ĩna mbia iria itoĩ nĩ cigana oho ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ narĩo bonathi no ngiri thate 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 andũ 30 megwĩkĩrĩrwo o mũndũ o mũndũ ũguo nĩ kuga we ũtekũrĩa harĩa mbeca harĩa box-inĩ tamaka no wĩigĩre mũnyaka wa ciringi ngiri thate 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 na nĩngũtangathĩre haha ũguo ndangathe marĩtwa mau o toguo waigua nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe watuĩka mũhotani ndĩra tũine nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha nake bishop ndĩrona nĩeharĩrĩirie mũno nĩgetha nĩ tũmũharĩrĩrie nĩgetha ashirika othe ona mũndũ ũgwĩtwo chairman othe a kanitha wa IPCK maikare hau ũguo maelda mothe madikoni mothe mabishofu mothe maakibishofu akibishofu ni omwe akibishofu no omwe gatimo omwe tu matirĩ aingĩ akibishofu no omwe rĩu ũcio na chairlady no omwe etagwo Herodia wa Kabura kana Herodia Kabura rĩu acio ndireciria kũrĩ na ũngĩ na chairman ito ũyũ ito ũmwe haya tũgũthererio harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya tũrathiĩ no mahoya nĩ njũĩ ũguo nĩguo kanitha ũyũ ũroiga na tondũ twĩ hamwe nao reke twambararie Ngai tũcoke tũmanyite ũgeni tũthiĩ Harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ kũrĩa Ngai tũteithio harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ kũrĩa Ngai tũteithio Tamakare mahoya. Arĩa me mwena witũ nĩo aingĩ ithuĩ tũtongoragio nĩ itu na itugĩ kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya ona harĩa tũrathiĩ nĩ mahoya kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Ngai Daudi na Jonathan thiĩi na mbere nĩtũria igũrũ mũcioko maconoke gĩtũmi nĩguo rehaga gũtũria kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya ona harĩa tũrathiĩ nĩ mahoya kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Daudi na Jonathan thiĩi na mbere nĩtũria igũrũ mũcioko maconoke gĩtũmi nĩguo rehaga gũtũria kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya harĩa tũrathiĩ nĩ mahoya kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Ithiĩ na mbere Nĩtũrĩa irũrũmbo ciongo maconoke Itũmi nĩguo ũrehaga gũtũria Kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Ithuĩ tumĩte nĩ mahoya Ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya Ona arĩa tũrathiĩ nĩ mahoya Kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Nginyũkagia o kahora Njerekeire o matu-inĩ Na nĩnjũĩ nĩngakinya Ngahurũke na Mwathani Nĩ wega Ngai mũndongoria Nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotoke Ndikahũta kana nyote Nĩguo Kũrĩa gũtangĩgereka Na thĩ njega Jesũ Kristo Ndikahota gũkenderwo Kana irĩma rũgendo-inĩ Nĩ wega Ngai mũndongoria Nake Jesũ nĩ mũgate Waku mũnyotokia Ndikahũta kana nyote Mũrĩakwa nĩ mandĩko ma Mwathani Ndĩthiaga Ĩndĩ na irio ciakwa rũgendo-inĩ Nĩ wega Ngai mũndongoria Nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia Ndikahũta kana nyote Kũrĩa gũtangĩgereka Na thĩ njega Jesũ Kristo Ndikahotwo nĩ ũtenderũ Kana irĩma rũgendo-inĩ Nĩ wega Ngai mũndongoria Nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia Ndikahũta kana nyote Nĩ wega Ngai mũndongoria Nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia Ndikahũta kana nyote Nĩ wega Ngai mũndongoria Nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia Ndikahũta kana nyote Haya ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩna mbeca nyingĩ mũno gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ we waingĩra thĩinĩ wa mĩtambo thaa ici no ũteng'ere harĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhũthĩre gũikia ciringi 50 kana 100 kana 200 kana 500 ũkorwo ũkĩgĩra mbeca bari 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 thĩinĩ wa box ithathatũ na tũrahihinya star 420 hash tũrahihinya star 420 hash hau ha amount nĩ 50 kana 100 kana 200 na kwĩna bonathi ya andũ 30 nĩ kuga harĩa box-inĩ ũngĩaga kũrĩa kĩndũ no ũkore ũkĩrĩa mũnyaka wa ciringi ngiri 30 30 30 30 30 30 30 Ndamenyithio nĩ thaa 5:21 na andũ no marathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo ciringi ngiri 30 30 ta bonathi ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩrĩa tũrenda kũigua ndungata ya Ngai our bishop Mokoi kuma kũrĩa Gatũndũ kũrĩa kumaga thamaki. Nikesa Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni ũguo nĩguo tũkaina kũrĩa Kasarani. Shirika akanda wa IPCK Ngai rathima andũ aya Ngai rathima andũ aya Ngai rathima andũ aya Ngai rathima andũ aya mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca nĩtũine Gĩcayuni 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 nĩtũine Gĩcayuni. Hey! Aha. Ngai rathima thuri Ngai rathima thuri Ngai rathima thuri Ngai rathima thuri Ngai rathima nake Ngai rathima nake Ngai rathima nake Ngai rathima nake Ngai rathima thuri Ngai rathima thuri Ngai rathima Ngai rathima thuri Ngai rathima airĩtu Ngai rathima airĩtu Ngai rathima airĩtu Ngai rathima airĩtu acio mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca acio mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni na ithuĩ tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni na ithuĩ tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni atumia Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni Gĩcayuni tũrũge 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 Gĩcayuni Gĩcayuni. Haiya. Nĩ gwa Kameme. Asante. Yeah, yeah. Asante sana. Asante sana Dishoni Meruge. Our Reverend Dishoni Meruge. Wĩ mĩtambo-inĩ mũno rĩ na ũkanjĩra mũthenya wa nĩ rũciũ. Rũciũ nĩguo mũra celebrate mĩaka ĩrĩa mũkoretwo mũkĩhunjia harĩa hetagwo Juja. Kanitha ĩtagwo Flying Eagle. Kanitha ĩtagwo Flying Eagle harĩa Juja. Wa mũndũ gwĩtwo Reverend Mirugi na rũciũ andũ nĩ mara celebrate nĩ mĩaka igana hihi nĩ mĩaka igana Mirugi Dishoni ara celebrate makoretwo makĩhunjia hau nĩ mĩaka ĩrĩ. Ah, thank you Mirugi. Asante. Asante. Thank you gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Our Reverend Dishoni Mirugi. Bishop Ponce. Thank you mũndũ gwĩtwo Pato wa video. Geithĩria your son. Rĩrĩ thabarĩ ĩno mũno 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 mũno. Thank you Lilian Kenywa kuma kũrĩa Ting'ang'a. Mũndũ gwĩtwo John Wachira wa Nene. Ũranjĩra kĩgoco gĩkũrathimĩte mũno. Mũndũ Francis Twinen Karega, asante sana. Nĩ ithaa rĩa kũigua ndungata ya Ngai our Bishop Zakaria Kanitha ciothe cia AIPCK, karibuni sana harĩa mũrĩ ona nja ya bũrũri. Asante sana. Kũrĩa Embu twĩna mũndũ wĩtwo Mũturi. Mũturi mwanake kutoka Embu aranjĩra kĩgoco kĩagĩrĩte mũno kũrĩa Embu County. Asante sana aikari ya Embu. Mũndũ gwĩtwo Reverend Philip Shege from Thika Parish unanjĩra kĩgoco iko ngangare. Watu wanangoja our bishop sana. We sibisa we. Wewe sibisa. Na kuona sana sibisa. Asante sana muimbi naitwa Sibisa. Uko mitamboni sana naambia kigosho imebaba kubaba. Hapo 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 hapo. Asante. 1 2 3 kamata. Gũkũ kwagĩrĩte kũraima thandĩ ũmũthĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩ nginya Jimmy Sibisa ndĩrona no gũburaci araburaci nĩgetha akegeithio. Thank you Jimmy wewe. Thank you mũini wĩtagwo Sibisa. Ainaga rwĩmbo rugaga atĩa? Nĩ kaba hiũha kanohore gũkĩra ũtaganĩrie ta nyamũ ĩno ta hiti. Haya, thank you very much. Ukono kwa Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ na ithaa rĩrĩ nĩ moto sana. Ndona message nĩ nyingĩ mũno ingĩambia gũcithoma haha nĩ nginya thaa thita, na tondũ mweteire kũigua ndungata ĩno ndatinda ngĩgweta ĩno ndatinda ngĩgweta horera ororo hau. No wega ngũmenyithie ndagĩka icio itigarĩte ahotani 30 ta bonathi marekĩrwo ciringi ngiri 30 30 30 30 na ndĩratũmĩrwo message hangere already andũ 15 mena mbia thimũ-inĩ ciao. Rĩu gũtigarĩte ithaa rĩrĩ andũ 15. Tokorwo we nĩwe wĩ hau ũguo ũrahihinya star 420 hash box ũgekĩra 50 harĩa ha amount ũkĩra 50 kana igana kana merĩ kana matano kana ngiri. Harĩa box ũkahihinya ĩmwe na wahihinya ĩmwe ũgakora ĩna mbeca. Wa gũkora ĩna mbeca rĩ, niĩ nani Martin wa Janet ndĩna bonathi ya andũ 30 o mũndũ ngiri 30 30 30 30. Rĩu wetere ithaa rĩrĩ kĩhanda arĩa hego thaa thita ngorwo ngĩtangatha. Ndĩramenyithio mũhotani ũyũ nĩ wa kerĩ nake etagwo Paulina wa Moyo. Ĩni agekĩrĩrwo Paulina wa Moyo Karanja ena ciringi ngiri 97 na magana mũgwanja. Nĩ ũhoro wa ma 97, oh 97 peke yake. Good. Na no wega gũkonfamu ĩni akĩrĩ wa ithaa rĩa kwanja arĩa thaa 5:30 ũguo nĩ kuga hotani ndĩna ingĩ biũ no mbeca marekĩrĩrwo. Paulina eraini-inĩ my brother. Hello Paulina. Hello. Pauline. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Pauline. Hello. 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 Ndagĩkorwo nĩ fahamu kana na mbia thimũ-inĩ. Oh, mwanjikiria haha my director. Karanja. Hello. Haya, Maureen. Pauline. Na Karanja na acio angĩ mwĩ hau njikĩrie mũhotani ũcio. Haya. Hello Pauline. Hello. Mũhorahori hanini rĩu. Kwana atĩa? Kwaga biũ. Wĩkũ? Ndĩ gũkũ Kawangware. Haya, ndona rĩtwa rĩaku rĩoka haha o rĩmwe hua atĩ Paulina wa Moyo ena mbia. Paulina wa Moyo Karanja. Nĩ box namba cigana? Ndathaka na box number 2. Haya, haya, wekĩra mbeca maita maigana? Ndekĩra mbeca ciringi 80. Kai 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 kai. Thimũ-inĩ yaku ĩna mbia. Niĩ ndĩraigua kũmaka na gũkena nĩ mũno mũno ma Janet. Nyonete ngiri 97 thimũ-inĩ yakwa. Tamaka nĩ ciaku na ndũkamake ona hanini ndũkagerie kũmaka kwĩ mũndũ makaga akagwa. Ngakena nĩ gũtukanĩrwo nĩ gũkena. Tukanĩrwo biũ nĩ wega wa Ngai. 97,000 Jackie nimewin. Umewin? Eh. Nĩ ũrĩ watoto? Kai niĩ ndĩna ciana ithatũ. Hau nĩ njega. Nĩ ũrĩ mpoa. Dadi nĩ athire agĩkinywo nĩ rori akĩndiga rĩu niĩ ndĩ hana ciana. Kĩrori kĩu nĩ ũkĩonaga? Kĩrori kĩu ona ndirĩ ndakĩona nĩ kĩamũragire. Ah, gĩathire gĩthiĩte ũguo? Gĩathire gĩthiĩte gĩgĩthiĩ nake niĩ ngiuga no sawa ciana nĩ ikũrerwo nĩ Ngai. Nake Ngai wona nĩ oka? Rĩu Ngai nĩ agĩũka na Ngai wa- 97 rĩu nguongerera kambiuta gaka ndutaga ma ndute wĩra biũ. Ngai wa atumia wa ndigwa nĩ agũkĩra atwĩrutagĩra ka beauty. Ĩĩ nĩ ndakena mũno mũno wa Janet ma. Thank you my sister, na ũikare o hau. Ĩĩ. Na no ũgerie mũnyaka ũngĩ ndĩ na bonathi. Ithaa rĩu rĩngĩ ndĩ na bonathi. Koguo nyendelee na gũthaka. Endelea, endelea hivyo hivyo. Asante. Sawa, thank you. Thank you. Haya. Kwagĩrire gũkũ. Rĩu maũndũ magĩrĩte ũguo. Good. Ndĩrenda gũkũingĩrĩria our bishop rĩu nake atwĩre atũrehera kĩ. Akĩgeithagia makibishop marĩa me mĩtambo-inĩ na mabishop na arĩa mokire nao. Mtumishi wa Mungu mwathani Jesu arogocwo. Microphone yaku nĩ ĩraria rĩu baba itũ. Amen. Karibu sana. Amen. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Yes. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ. Na rĩu we nawe no wega kũmenya umĩte kũ no ũrore kamera ĩrĩa ũramĩona nene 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 ĩkũhana. Nĩguo. Na ũkuhĩrĩria maiki. Nĩguo. Karibu sana. Thank you. Atĩ wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Zakaria Mũkũi wa Chege Bishop. Amen. Kuma kũrĩa Gatundu South. Nĩguo. Diocese ya Thika. Diocese ya Thika. No ihinda rĩrĩ ndĩrahunjia gũkũ Nairobi. Hau akĩrĩ hega. Nĩkuo hũrĩtwo transfer ngoka. Mũikaraga mũkĩhogwo transfer. Tuikaraga tũkĩhũragwo transfer. Rĩu ndĩramenya wĩna andũ aingĩ mũno woka nao. Ĩĩ. Tabo matambũre acio makũrehe tondũ nĩ a bata mũno ndamona harĩa ndaigua wega. Nĩ ngũtambũra timu ĩrĩa tũkire nayo. Aha. Njũkire na Pastor Philip. Pastor Philip Mwangi. Nĩ ndamwona. Pastor Ambrose Kahara. Ambrose nĩ ndamwona. Na memba ũmwe wa bodi ũgwĩtwo Thomas Gĩthiũ. Thomas Gĩthiru. Acio nĩo jeshi yakwa ĩrĩa tũkire nayo. Thomas Gĩthiru nĩ wa kũrĩa TikTok. Ĩĩ kũrĩa TikTok. Nĩ mũrata wakwa mũno ũguo. Thank you. Tũraga twethanaga na thimũ ũguo. Thank you. Ũmũthĩ tuonana face to face. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Na atongoria aku me mĩtambo-inĩ mũno matambũre. Nĩ ngũmatambũra othe. No ndingĩamba kũriganĩrwo nĩ my dear. Ndũkage kũrĩa Jane ngima. Wanjiru Mũkũi. Ndũkage kũrĩa ngima Na mũtambũre twana harĩa. twakwa Sarah, Triza, Timothy, Susan na Jacqueline. Atĩ etagwo atĩa mũtumia waku rĩtwa? Etagwo Jane Wanjiru Mũkũi. Mũkui. Mũkũi. Mũkũi. Yes. Poleni rĩtwa Mũkũi wa rĩu. rwĩmbo. Mũkũi wa rwĩmbo. Yes. Aha. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ tondũ kire ndĩ mwanake mũnini. Nĩ wahonoka. Ngai akĩnjiguĩra tha. Nĩguo. Na nĩ ngenaga nĩwe nĩ tondũ wa tha ciake. Amen. Tondũ nĩ andwarithĩtie wega. Sure. Nĩ ngĩranagia irĩma na mĩkuru. Na ũhotani njugaga nĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ ahotanagĩra. Ndona akibishop e mĩtambo-inĩ. Nĩ ndĩmwendete nĩguo e mĩtambo-inĩ nĩ ngũmageithia othe. Ta mũtambũre. Wa mbere nĩ ngũtambũra Archbishop Dr. His Eminence Dr. Kiruthi Gatimu. Nĩguo. Na nĩ ngũcoka ndambũre George Njũrũba. Kĩama gĩake gĩothe kĩa executive. Nĩwe chairman. Nĩwe chairman. Ũcio nĩ mũthuri mwega. Na njoke ndambũre mabishopu mothe. Mothe. Na Bishop Synod. Itekũriganĩrwo nĩ mũrata wakwa kuma kũrĩa Samburu ũgwĩtwo Bishop Igwanya. Wow. Na chairperson chairlady wanyu. Chairlady etagwo Herodia Kabura. Ũcio nĩwe ũratũmire menyane na kanitha ũreke ndĩmwĩre. Nĩguo. Mũtumia ũcio mũtikamũthake ũguo ũtũmĩte nginya amenye akibishopu. Nĩguo. Agatũma ngũmenye. Ũcio nĩ mũtumia wa bata. Na nĩ chairlady mwega. Nĩguo. Karibu sana. Nĩ ngũcokia ngatho kwĩ Ngai. Amen. Nĩ tondũ wa mweke ũyũ. Yeah. Njoke njokerie Kameme ngatho. Thank you. Onao nĩ kũnjĩtĩkĩra na kũhe mweke ũyũ. Nĩgetha njũke njarie kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩ twakũhe mweke. Wambe ũtwĩre kĩrĩa watũrehera. Ũcoke rĩu harĩa mũico-inĩ. Ndaigua mwĩna kĩgomano Kĩnene mũno. Ndaigua kanitha wa IPCK wothe wĩ kũrĩa Kasarani. Nĩguo. Arena na Martin wa Janet nĩ mũmũnyitĩte ũgeni. Mũno na gatagatĩ ga na kũrirwo arata othe. othe akĩgocwo. Thank you, karibu sana. Thank you. Haha. Kĩrĩa ndamũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩre. Ngwenda twĩcirie ũhoro wa gwaka mwako. Okay. Igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu. Nĩguo. Ndungata ya Ngai Paul nĩ aririe ũhoro wa gwaka mũthingi igũrũ wa gĩtina kĩrũmu. Sure. Na nĩ gĩtina gĩgwĩtwo Jesu Kristo. Amen. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere mũrango wa 3 hau mũhari wa 10 ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ. Ĩkuga atĩa baba itũ? Niĩ rĩ, tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai, nĩ gwaka ndakire gĩtina ta ndĩ mwakithia wa nyũmba ũrĩa mũũgĩ, na mũndũ ũngĩ agacoka agaka igũrũ rĩakĩo. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ nĩ amenyerere ũrĩa egwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ tiga o kĩu kĩrĩkĩtie gwakwo, na nĩkĩo Jesu Kristo. Amen. Na rĩrĩ, mũndũ angĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu na thahabu, kana fedha, kana mahiga marĩa ma goro, ona kana mĩtĩ kana nyaki, kana itira cia riũa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtakoneka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ũgatũma umbũke, nĩgũkorwo mũthenya ũcio ũgakĩa ona mwaki, naguo mwaki ũcio nĩguo ũkageria wĩra wa mũndũ o mũndũ, ũtũme ũmenyeke mũthemba waguo. Na rĩrĩ, wĩra wa mũndũ ũrĩa arutĩte wa gwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu ũngĩikara rũmĩte rĩ, mũndũ ũcio nĩakaheo ũtungati. No wĩra wa mũndũ ũcio ũngĩhĩa rĩ, nĩ kũũrwo akorwo nĩguo, no we mwene nĩakahonoka, ĩndĩ akahonokio o ta mũndũ ũhungurĩirio mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ciugo icio nĩcio ndarehera kanitha wothe na Kristiano a mĩthemba yothe arĩa megũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kona inya ciumaga rũhuho, nĩ ngwenda tũigue ndũmĩrĩri ĩyo nĩ tondũ nĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Paulo aririe akĩarĩria kanitha wa Korinitho, akĩmarĩria ũhoro wa gwaka gĩtina kĩrũmu. No mbere ya gwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu, Paulo araria ũhoro wa gũkinyĩrio wega nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ndona kĩgoco gĩgĩthiĩ na mbere haha nĩ tondũ andũ acio nĩ akinyĩrie wega nĩ Ngai. Wega wa Ngai nĩ ũmakinyĩrĩire, makamenya ũrĩa we makũinĩra. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ nginyĩirio wega wa Ngai, ngaka wĩtĩkio wakwa igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu kĩrĩa gĩtagwo Jesu Kristo. Maandĩko magĩtwĩra atĩrĩrĩ, Paulo akĩaria na andũ acio a Korinitho akĩmera no mũhaka mũndũ amenyerere ũrĩa egwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu. Akĩmera gũtirĩ ũhoro wa gũcenjia mwakĩre wa gĩtina kĩu, nĩ tondũ gĩtina kĩu nĩ Jesu, na gĩtingĩakĩka kĩngĩ, nĩ tondũ okire rĩmwe nĩgetha ithuĩ tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Akĩmera atĩrĩrĩ, aheana example ya indo iria ciakaga mĩako, aheana ũhoro wa thahabu, fedha, aheana rũthuku, aheana ũhoro wa mahiga ma goro, aheana ũhoro wa mbaũ ona riũa kana itira cia riũa. Indo icio ciothe thĩinĩ wa mwako wa Ngai rĩ ciĩkuo. No aiga atĩrĩrĩ, indo icio ciothe nĩ kũhĩtũkĩrio, ikahĩtũkĩrio mwaki-inĩ. Twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa mathondekaga thahabu, atĩ thahabu yagererio mwaki-inĩ rĩ, yakĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩguo ĩkoragwo ĩrĩ theru mũno. Ũguo nĩguo mũndũ wa Ngai ahana. Ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ahana. Nĩ tũrabatara tũmenye tũgwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu Jesu Kristo, na mwako ũhana atĩa. Mwako wakwa ũngĩkahĩtũka rĩ, nĩ ngaheo ũtungata. Mwako waku we ũngĩkahĩtũka rĩ, nĩ ũkaheo ũtungata. No ũkahĩtũka na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ indo irĩkũ irabatarania gwaka? Haha twagweterwo thahabu, rũthuku, itira cia riũa, na twagweterwo ũhoro wa mbaũ. Rĩrĩa ndathomaga rĩ, nĩ harĩ mwarimũ ũmwe wathomithĩtie akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ rũbaũ rĩ nĩ rũrĩ hinya gũkĩra cuma, nĩ tondũ cuma yahĩa rĩ, nĩ kũgonyoka ĩgonyokaga na ĩkagũithia kĩrĩa ĩkuĩte. No rũbaũ rwagwata mwaki rĩ, nĩ gũthiĩ rũthiaga na mbere, rũkahĩa o kahora o kahora nginya hĩndĩ ĩrĩa rũrĩtuĩka, rũkahe mũndũ ihinda rĩa kũũra. Nĩ andutire ũhoro mũnene mũno na ngĩenda mbaũ mũno tondũ nĩ ndathomagĩra ũhoro wa mbaũ. Ngwenda gũkiuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no mũhaka tũcagũre indo iria tũngĩaka nacio mwako wa kĩroho, mwako wa wĩtĩkio witũ, mwako wa ũngai. Na indo iria ciakaga rĩ, nĩ wĩtĩkio, nĩ thayũ, nĩ wendani, nĩ kũgĩa na ũthingu ũrĩa wa ma, nĩ gũtũria ngoro ĩna thayũ, ona gũkenaga mahinda mothe tũkĩmenyaga ũcio nĩ Ngai watũheire ũndũ ũcio, o ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra maathani ma Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwaka ũyũ rĩ ndũrabatara gũcenjio, nĩ tondũ Jesu nĩ okire na okire rĩmwe rĩa kũigana. Paulo akĩaria ũhoro wa wagĩrĩru na wĩrutĩri igũrũ rĩa gwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu. No nginya twĩrutĩre, no nginya tũheane mahinda maitũ, no nginya Tũheane indo citũ nĩgetha rĩrĩ wĩra wa mũndũ ũkahĩtũka mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria. Wĩra wakwa rĩ nĩ ũkahĩtũka. We wĩra waku nĩ ũkahĩtũka. Wĩra waku nĩ ũkahĩtũka. Wakĩte igũrũ rĩa mũthingi ũcio mũrũmu na maũndũ marĩkũ. Nyaki nĩ ĩhĩaga, ũngĩmĩikia mwaki-inĩ nĩ ĩkũhĩa, no rĩu indo icio ihĩtũkaga rĩ, icio nĩcio tũrendwo twake nacio mũthingi mũrũmu. Na twarĩkia gwaka mũthingi mũrũmu ti itherũ igũrũ rĩa mũthingi ũcio mũrũmu arĩguo Jesu Kristo nĩ tũgatũra muoyo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ndarigĩrĩria andũ othe arĩa mathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũthure maũndũ marĩa mangĩtũrehera ũthingu, maũndũ marĩa mangĩtũrehera thayũ, maũndũ marĩa mangĩtũrehera ũtonga na gĩtĩo, maũndũ marĩa mangĩtũrehera riri, na mationekaga kũndũ kũngĩ, monekaga kuma o kũrĩ Jesu ũcio mũrũ wa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ akaheo ũtungata ũrĩa ũgakorwo indo ciake ciahĩtũkĩrio cia mwako mwaki-inĩ nĩ ciahĩtũka mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. No rĩu ũrĩa indo iria ikahĩa nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga mahĩtia, nĩ mũndũ ũrĩa ũnyariraga andũ arĩa angĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũteciragia wega wa Ngai, ndonaga ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Mũndũ ũcio maũndũ make mahĩtũka rĩ maga kũhĩtũka rĩ nĩ akahĩa, kana indo icio nĩ ikahĩa. No kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩ akahonoka, no akahonoka ta mũndũ ũhungurĩirio mwaki-inĩ. Mũndũ angĩhungurĩrio mwaki-inĩ rĩ no one mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcio rĩ niĩ ngũringĩrĩria andũ othe mũthenya wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ ũyũ mwega kũrĩra gũkahonoka ta mũndũ ũhungurĩirio mwaki-inĩ. Tũkahungura indo citũ iria twakĩte mwako nacio cia ũthingu, ũhoro wa ma, gĩkeno, thayũ, kwenda Ngai, kwenda andũ othe na kũiganania andũ othe. Andũ nĩ maragia ũhoro wa mathĩna ma mũtũrĩre, macio no makahinda, no nĩ kũrĩ ihinda rĩroka rĩrĩa tũgũtũra tũkenaga. Ihinda rĩu rĩakinya rĩ nĩkĩ tũkahĩtũkia mbere ya Ngai? Nĩkĩ tũkarũgamia mbere ya Ngai? Tũkarũgamia indo iria ithiraga ĩ kana tũkarũgamia indo iria iria itũraga na iria citiragia mwaki? Mwathani arogocwo. Hwaĩ-inĩ ũyũ mwega ngwenda kũringĩrĩria andũ othe mamenya nĩ kũrĩ mwako ũrakwo na there is no change of the foundation. Gũtirĩ gũcenjia ũhoro wa mũthingi. Tũraka igũrũ rĩa mũthingi ũcio Jesu Kristo. Toguo Paulo akire. Paulo atangĩakire wĩtĩkio wake igũrũ rĩa mũthingi ũcio mũrũmu Jesu Kristo rĩ tũtingĩrĩ kanitha. Atũmwo matangĩakire igũrũ rĩa mũthingi ũcio mũrũmu rĩ tũtingĩrĩ na ũhonokio. No nĩ tondũ wa gũkora mĩthingi mĩarĩre rĩ nĩkĩo na ithuĩ tũthiaga tũrũmĩrĩire. Mũndũ nĩ arũgame harĩa arĩ, arũgamie wĩtĩkio wake wega nĩgetha na arĩa me thutha witũ rĩ makona ha kũrũgamia. O toguo Paulo oiga atĩ akire mũthingi mũrũmu igũrũ rĩa nyũmba igũrũ rĩa mũthingi mũrũmu, nake mũndũ ũngĩ agĩcoka agĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu. Nĩ ũndũ ũcio rĩ na ithuĩ tũrũmĩrĩre ũhoro wa gwaka mĩthingi mĩrũmu ĩrĩa ĩngĩtũma kanitha wa Ngai ũtũre, ĩrĩa ĩngĩtũma wĩtĩkio witũ ũtũre, ĩrĩa ĩngĩtũma bũrũri witũ ũtũre. Nĩ ndaigua mũhunjia ũcio ahunjia haha mbere na nĩ aria ũhoro wa kwaga gũthutũkania kana nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, nĩ tondũ Ngai ũrĩa watũmbire atũmbire na mũhano yani na mũbango mwega nĩgetha tũgatũra, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa Ngai, ithuothe tũrĩ ake, tondũ korwo tũtirĩ ake rĩ ndangĩarekire tũke thĩ ĩno. Nĩ ũndũ ũcio twĩciranie ũrĩa ũreka ũru tũmũgĩre tũmũrehe ũhoro-inĩ wa Ngai, ũrĩa ũreciria meciria tũmũgarũre, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na kĩhoti kĩu. Wa Janet ũguo ndona ainĩte haha rwĩmbo rũu rũriũkĩtie ngoro nyingĩ. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũu rũtũmĩte ngoro nyingĩ ciũkĩre, nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ arenda gĩtũre. Mwathani arogocwo. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ mũndũ ũngĩ oke ake igũrũ rĩu. Aya nĩ ndĩrona nĩ anini gũgũkĩra. Mwathani arogocwo. No nĩ monete nĩ magĩrĩire kũina hamwe nawe nĩgetha magocithie Ngai ũyũ. Na ithuĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, mahinda no maya, na hĩndĩ ĩyo twĩna hinya rĩ rekei tũtungate Ngai, nĩ tondũ ona ũrĩa wamwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ma ũtagacoka na thutha akuga ngũrũmĩrĩra arĩa nĩ tondũ me mũtambo-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Githĩ matiagĩaka igũrũ rĩa gĩtina gĩaku? Nawe githĩ ndũgĩakĩte igũrũ rĩa gĩtina kĩa Paũlũ? Nake Paũlũ githĩ ndagĩakĩte igũrũ rĩa gĩtina kĩrĩa gĩtagwo Jesu? Mũtikĩrekei tũtũre kwa Ngai. Kwa Ngai nĩ kwega, kwĩna muoyo na kwĩna maũndũ mothe mega. Ndaringĩrĩria mũndũ wothe wĩndoreire, ona arĩa me kũrĩa diaspora nĩ no marandoire Atirisa na Susan, Ngai wa muoyo amũrathime mũno, mũgĩaka mĩthingi mĩrũmu ya gũtũra mwendete Ngai na mũmenyanĩte nake. matukũ mothe ma muoyo wanyu. Mwathani arogocwo. Amen. Yo yakwa gũkinyia hau. Amen. Njoke ndĩmwĩre nĩngũcokia ngatho kũrĩ His Eminence Archbishop David Kiruthi wa Gatimu na National Executive Committee othe, Central Board na Bishop Synod nĩguo arĩa mwanahotithirie gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ arata akwa. Ndũmĩtwo nĩ Archbishop nĩguo, na nĩngwenda gũtangatha twĩna gĩthomo toguo Martin wa Janet atangatha kĩnene mũno gĩkũrĩa Kasarani Sports Center. Na gĩthomo kĩu nĩ gĩa gũthundũra Nairobi Archdiocese. Wow. Nĩ ũndũ ũcio nĩ gĩthomo kĩnene kana kĩũngano kĩnene gĩa gwĩka ũndũ tũkoretwo naguo mbere ĩyo. Nĩ tondũ thĩinĩ wa gũthundũra Archdiocese nĩ tũkũgĩa na wabici ingĩ njerũ, no twake cukuru citũ kũu cia theology, no twake yani mĩako ya gũtwara andũ conferences iria twĩna ma conference, women conference, youth conferences. Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa twĩ naguo. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge nĩ twĩharĩirie gũkorwo twĩna atongoria a thirikari anene na nini othe nĩ tũgakorwo nao, na nĩ tũnyitĩte ũgeni mũtongoria witũ wa bũrũri His Excellency William Samoei Ruto. Nĩ agoka, nĩ tũmwĩtĩte agoka kũ grace igongona ritũ. Okay. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũhoya andũ othe endi wega moke, na makĩria arata aitũ a kanitha ũyũ, moke kanitha citũ kona inya iria ciumaga rũhuho, inyuothe mũgoka tũgĩe na mũthenya ũyũ wa magegania, tũrathimwo twĩ hamwe, na nĩgetha kĩũngano gitũ kĩa AIPCK gĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũkĩmũnyita ũgeni gũkũ Nairobi ta host wanyu, mũgagĩũka nĩ tũgakena twamuona. Rĩu mũndũ ũngĩkenda kũheana direction mũraheana namba ĩrĩkũ? Direction ya gũka kana makũhũrĩre na yaku? Mahũre na yakwa. Ĩni nĩgetha ũkamahe direction. Mũkahũra namba yakwa kana mahũre thaa ici. Kana mũhũre thaa ici. Nĩ 0 0712 178 607. Cokera. 0712 178 607. Nĩ yaku? Ĩyo nĩyo yakwa ya Bishop Mũkũi. Ũguo no mahoere. Mũndũ agĩkũhe na mĩtangĩko ĩtiganĩte. Nĩguo nĩguo. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Na nĩ tũmwendete na inyuĩ mũrahoera bũrũri. Nĩguo. Ona matanya mau mothe mũtanyĩte. Nĩguo. Ona atongoria acio mwĩtĩte Nĩguo. a mũng'ethanĩro na thirikari. Andũ othe. Ngai amũrathime. Amen. Tondũ wa ngwatanĩro ĩyo. Amen. Ũguo nĩguo tũrenda. O mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ndũgĩtũhoere nĩgetha njethane na mũhotani tũrũge itha tũhoere Bishop. Rekei tũhoe. Mere matige gũkũhũrĩra thaa ici. Iwe kameme. Nĩguo ndĩ kameme. Mũndũ nĩ atige we nĩ mũrambia gũthĩnia Bishop na thimũ. Reke mũmũhũrĩre ima. Nĩguo. Hoya. Haya, rekei tũhoe. Amen. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa ona gũkũinamĩrĩra Ngai mwega nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ. We nĩwe ũkinyanagĩria mahinda ona mathaa, kuona Mwathani nĩ ũheanĩte mweke ũyũ wa magegania nĩgetha tũkorwo thĩinĩ wa station ĩno ya Kameme twendete o na kĩgoco kĩrĩa Ngai Ithe witũ kĩgocetwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndungata ciaku. Ithe witũ nĩ marahũrĩte ngoro nyingĩ, makahonia nyingĩ Jehova, ona magatũma kũgĩe thayũ o thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova. Gĩthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtwĩka wega. Nĩtũgũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai Ithe witũ nĩ mweke ũyũ, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩwe ũheanaga maũndũ mothe mega na ũgatũgayagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Thiĩ na mbere gũtũtungata ona gũtũhe thayũ wa ngoro na meciria. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa station ĩno, nĩ ũndũ wa Martin na timu yake ĩno ya kĩgoco Jehova. Mwathani mehererie maũndũ mothe moru, ũmagitagĩre kuma na mĩrimũ, kumana na ihĩnga ciothe Jehova, mayũka gũkũgoca ona gũkũinĩra. Twahoya ũgĩtũrane hamwe na ithuĩ tũrĩithie na ũtũmenyerere twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Nĩtũgũkĩte gũkũ twĩ timu Ngai Ithe witũ, onao Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ o harĩa marĩ ũtũnyitithanie ũtũrathime twĩ ngwatanĩro, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩtwagũtĩĩa Jehova. Nĩtũkũhoya nĩ tondũ wa mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ mbere itũ Jehova. Kĩũngano kĩa AIPCK nĩ gĩgoka gũkũ thĩinĩ wa Kasarani Sports Center, na rĩu Jehova Ngai Ithe witũ njĩra ciothe nĩ twacitherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũkarathima andũ arĩa othe magoka, mathererie njĩra Ngai Ithe witũ, mahe ngari njega na ũmehererie mogwati Mwathani, Ona maũndũ mothe moru magũtwarĩrĩrio Jehova Ngai twahoya ũgatũgĩa mbere na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Naguo wĩra ũrĩa ũkarutwo mũthenya ũcio kĩgoco ciugo ikario na mĩario ĩkario nĩ atongoria Jehova twahoya Ngai ithe witũ igatuĩka cia kũgocithia mũrũguo Jesu. Gĩtũgitĩre maũndũ-inĩ mothe na ũtũre ũgitĩrĩte Kameme na ũmahete wega waku wa igũrũ nĩgetha Ngai ithe witũ mathiĩ na mbere gũtambia ngumo njega ya kiugo gĩaku. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ no tũrathime wega-inĩ waku na mũgũ Jesu Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na arotũma mũgĩage na thayũ. Amen. Tamaririkanie namba rĩngĩ ndona magĩkũhũrĩra ĩ. Nĩ marakũhũrĩra biũ. Mũno mũno. Nĩ marenda ũgoka. Namba yakwa nĩ 0712. Tiga kũrora TV rora haha baba itũ. 0712 178 607. Cokera rĩa mũico. 0712 178 Thank you. 607. Nĩ wega. No mageithia acio marakũhũrĩra. Ũmere wĩ Kameme na nĩwe ũmũthĩ uma kuo. Hello. Mugeithie. Mugeithie mere. Mugeithie mageithie. Mere mere wĩ gũkũ. Mere wĩ gũkũ. Oya thimũ mere wĩ gũkũ. Oya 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 na microphone. Mwĩre ndĩ gũkũ Kameme. Mwĩre ndĩ gũkũ. Mwĩre ndĩ gũkũ. Hello. Mwĩre ndĩ gũkũ. Nĩ hega. Thank you. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haya, ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ narĩo ithaa rĩrĩ rĩngĩ ũmũthĩ ndĩna ageni aingĩ mũno mũno thĩinĩ wa ĩkoragwo ĩ nene mũno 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 mũno. Mũndũ gwĩtwo Karanja amba weherie Bishop hau. Bishop thimũ yake nĩ ĩhũrirwo mũno na rĩu ũrona haha andũ maramũgia mũno. Asante sana. Haya, ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ ithaa rĩ narĩo rĩngĩ nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Reverend captain wa kanitha wa ACK gũkũ Nyairobi nĩoka. Na nĩ my brother na no wega nake haha mũico-inĩ tũkũmũnengereria kaũndũ tondũ ngwĩraga thĩinĩ wa kesha ĩno ĩkoragwo ĩ ya hunji othe. Nĩkĩo wona twambĩrĩirie na mũkũrinũ twacokerera mũndũ wa AIPCK rĩu ningĩ twathiĩ kanitha wa ACK rĩu ningĩ Fly Eagle ĩngĩgĩũka nĩ sawa na mũndũ wĩtwo Mĩrũgĩ Dishon tondũ ĩno nĩ kesha ya andũ othe na nĩkĩo twĩ haha tũkĩgoca Ngai nawe wĩ hau nĩgetha wĩikarie kesha ĩno kinya cikehanda thaa 7 na nĩ Martin wa Janet ndĩ ndereba niĩ wĩra wakwa no kũgata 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 nayo gakĩrathimwo. Haya, ndĩramenyithio ahotani nĩ aingĩ mũno arĩa mekĩrĩrwo mbeca na ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩmatangatha arĩa othe mekĩrĩrwo ciringi ngiri thate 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 no mbere ya ũguo mũhotani wa kerĩ kana wa gatatũ tondũ ithaa rĩrĩ tũgũkorwo na mũhotani erĩ na tũgũkorwo na andũ angĩ 30 o mũndũ ngiri thate thate thate. Ũrahihinya *420 hash ũgakorwo ũgĩthiĩ harĩa he box 6 ũkahihinya box ĩmwe na wakinya harĩa ha amount ũgekĩra ciringi 50 kana 100 kana 2 kana 500 kana 1000 na weka ũguo maũndũ mothe magakorwo marĩ mega. Nina nĩ Martin wa Janet ũgweterera ngakũhũrĩra thimũ ngakũria wamũkĩra mbeca na wamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Akorwo ndũkwamũkĩra bonus ya ciringi ngiri thate thate ta maka no wamũkĩre harĩa box-inĩ mbeca tondũ mũhotani wa mbere wa kerĩ wa gatatũ nĩ mamũkĩrĩte mbeca. Rĩu ndĩrahethana na wa kana nĩgetha wĩtĩkie rĩu mbeca nĩ nyingĩ na ithaa rĩrĩ gĩkorwo ndigĩtie andũ angĩ erĩ na angĩ atatũ. Mũndũ ũyũ Peter Gĩkonyo wa Mbũi ũcio ciringi ngiri 81 na 500. Andũ gũkũ no mbia, andũ gũkũ no mbia, andũ gũkũ no mbia biũ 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 mbia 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 mbia. Rehe Gĩkonyo haha akonibamu. Hero Gĩkonyo, hero Gĩkonyo ekuo. Hello. Haya, ndirakĩmenya Gĩkonyo kũrĩa akĩrĩ. Haya, rĩu Gĩkonyo nĩ ngwendaga konibamu nigetha konifamu mbeca. Haya, etagwo Peter Gĩkonyo ciringi ngiri 80 na 500. Haya, tũkĩrũga ithaa rĩrĩ rĩngĩ mwago ũhana oro ũguo wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndũgĩikare oro hau na ndũkagerie gũcenjia mũtambo. Haya. ndũnduire mwarĩrĩria akiwoya kunyinage na rwĩmbo Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũrĩrĩ itikanoige ndũrĩ hinya Ngai githĩ ndũnduire mwarĩrĩria akiwoya kunyinage na rwĩmbo Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũrĩrĩ itikanoige ndũrĩ hinya. Ũrerorera Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune Tumaini, hihinya *811 *48 hash. Wigwatira Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 11 Oktoba turagwitira Gema Festival Gikuyu Edition kuria Ashaki Gardens Ruiru kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikaringithio ni Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka wa Jane, Samido, Tony Young, Wajiro wa Waya, DJ Debul. Kũingĩra nĩ Alibad 1000, gĩti-inĩ 1500. No ũgũre tigiti kũhĩtũkĩra *672 *11 hash. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 Oktoba tũcemanie Gema Festival Gikuyu Edition, Ashaki Gardens Ruiru, kũrigania na Spa Mall. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira Skiza Tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha. Wegwatira Skiza Tune one day one time. Thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227 hash. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Anyitaga na moko wake akangu. Mahurukia wendo-inĩ wake mathĩna moka aracieha anyitaga na guoko gwake akangua na moko kenda mahurukia wendo-inĩ wake. Wewe Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ nĩ thaa thita na ndagĩka mĩrongo na ndagĩka 11. Ithaa rĩrĩ rĩrakũririkania nĩ ithaa rĩrĩa rĩega mũno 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 twĩtaga ithaa prime. Nĩ ithaa rĩrĩa bonathi nĩ nyingĩ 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 cia andũ 30. O mũndũ ngiri thate thate thate. We waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici ũrahihinya *420 hash harĩa ha mau twĩkĩra 50 kana 100 kana 200 kana 1000 kana 500. Hena box ithathatũ na thĩinĩ wa box cina mbeca bari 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 na ithaa rĩ tũrahe andũ erĩ thĩinĩ wa box-inĩ icio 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 ithathatũ na andũ 30 o mũndũ ngiri thate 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 thate. Ũguo we nĩ kuga no ũrĩa mũnyaka wa harĩa box-inĩ na no ũrĩa mũnyaka wa bonathi. Nĩ ndona ndacererwo nĩ Reverend Ben Captain wa ACK. Nĩra tũigue nake nĩkĩo atũrehera tondũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩkeca ahunjia nĩ aingĩ nakĩo kiugo gĩkorwo gĩ kĩingĩ. Ũũ nĩ kanitha ũkoragwo wĩna andũ mamirioni mamirioni. Twarĩkia ũyũ tũkarĩkia na ũyũ wa Kameme kuhĩrĩria. Asante. Thank you nyimwe mitambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Mr. Hope Isaac Rebon. Kaja tuko tuni sana mũndũ gwĩtwo Mary Wambui wa Ithanga. Kaja uko tuni sana akajera tu say hi to Royce Mwangi, thank you. Mũndũ Catherine Maina, Simon Mzima wakejera kũrĩa Zimamani guothe no kana mũndũ gwĩtwo Rea Wambui wakejera mũndũ ũtarimia Royce na Rea kutoka Eldoret guothe. Inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ Ngai aramũrathima andũ aikaria Eldoret guothe. Ngai amwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Ayo, asante sana. Hey! Asante sana. 1 2 3 kamata. Gũkũ nĩ gwa Kameme na ndagĩka icio nĩ ndagĩka cigana nĩ ndagĩka 14 thaa thita. Ũguo tũthiĩte wega na kĩgoco nĩ kĩega na we wĩ nyũmba gwaku nĩ arĩ akĩrorera Kameme aigire ndiĩkoma niĩ tabarĩra ĩno ya kĩgoco ĩtarĩ ndĩku. Ya Ngai ĩno ĩkoragwo ĩkĩeca ya Ngai nĩkĩo ũkoraga mũhunjia ũyũ rwĩmbo rũrũ mũini ũyũ ageni aya tũkamarehe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha bũrũri wothe handũ hothe warũma mũgakĩigua mũiganĩire na nĩkĩo ndĩmũrehagĩra ahunjia matiganĩte ngamwĩra arata o mũndũ mũndũ akenyũga kiugo kenyũga kiugo rwĩmbo tu na maũndũ magakora marĩ mega. Rĩu ndona my brother wĩ haha wĩtagwo our reverend captain. Yes. Kanitha wa ICK kuma gũkũ Nairobi. O gũkũ Nairobi. Mwena ũrĩkũ? Mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Embakasi. Embakasi Pipeline. Na reke ngwĩre ĩ mũndũ nĩ anenehaga ona itherũ. Ona itherũ o haha. Tũrarĩ onayo haha. O haha. Rĩu no anenehire. Nĩ tha cia Ngai. Ndĩronire wĩrigicĩirio nĩ mũthuri na kanjũ cia white mwena ũyũ mwena ũyũ mwena ũyũ kanitha ũraneneha. Ehe, ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ ndũkĩrĩ mũndũ mũru. Twakĩrĩ o nawe twatũraga o haha. Ĩĩ Ngai nĩ Ngai. Na no wonete wega. Niĩ ndonete wega wa Ngai wĩ igũrũ rĩaku. Na rĩu rĩ, yes. Karibu sana ndũngĩaga kamũgate tondũ kiugo kĩa Ngai kĩmwe no nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Mũndũ ũyũ no aigue kiugo gĩaku atũre twaririkanaga thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku. Nĩma. Karibu sana. Nĩngwenda kuoya ihinda rĩrĩ ndungata ya Ngai Martin, my brother. Yes. Nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka. Thank you. Gaka nĩ kamweke gethagwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ngai arogocwo. Na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũhe. Amen. Na ũhoro wa ma ona itanakĩambia ngiuge thank you mũno na ngũgeithie mwĩroreri. Yes. Nĩ tondũ wa gũtua Kameme mũciĩ waku. Na ũkagatua kĩgongona kĩrĩa gĩgũthamakagĩra every Friday na Sunday nĩ tondũ kĩgongona-inĩ Martin nĩ menyete atĩ kĩgongona-inĩ na nĩ wainĩte rwĩmbo rwa kĩgongona no kiuga kĩgongona gĩkwarĩrĩria na niĩ ndĩracoka oho ndĩrauga atĩ ngũtũra o hau kĩgongona-inĩ na ndikauma ho tondũ nĩ menyete mũndũ wa Ngai we ũratwĩrorera atĩ nĩ menyete kĩgongona-inĩ nĩho Ngai acemanagia na mũndũ. Na gĩthũngũ gĩkauga atĩ at the altar that is where God meet with the divinity na humanity. Atĩ kĩgongona-inĩ nĩho Ngai acemanagia na andũ akamathikĩrĩria na akamaninĩra mathĩna mao. Na nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ every Friday hwaĩ-inĩ nĩ ũtuĩte Kameme atĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa kĩgoco Ngai nĩ acemanagia nawe. Na kiugo kiugaga atĩ rwĩmbo nĩ kĩhoti na nĩ nguonete Pius akiuga atĩ ũngĩrũina wega ũtarĩ na itherũ nĩ rũringaga kĩama tondũ rũringaga kĩama wĩ kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo nĩ ngũhoya igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ rĩkinyĩre Ngai rĩakwa nawe thĩinĩ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. O ũguo waigua ndungataga na kanitha wa Anglican gũkũ diocese ĩno ya Nairobi na nĩ tondũ wa rũtha na gĩtĩo kĩa mũbishofu witũ The Right Reverend Jonathan Kabiru nĩ ngenete nĩ tondũ wa kũhe gĩikaro kĩrĩa kĩa Embakasi na St Peters Embakasi na Pipeline kũrĩa tũgĩtungataga. Martin, nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩcokagia. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheaga mũndũ kamweke kangĩ ga gũtũra. Na nĩ ngwendaga gũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Martin tũkwaragia na ũranjĩra mũndũ wa Ngai atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na itemi ũngĩtema. Ndĩrera mwathani nĩ kĩ ingĩkiuga. Ndĩracoka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndĩraria ũhoro na Ngai arandwara thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ibuku rĩa Thama Exodus. Nĩ tũkuona nĩ ciugo cia Musa iria erire Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ aya a Isiraeli na nĩ ngwenda kũmaruta thĩinĩ wa mũtũrĩre kana bũrũri ũyũ matwarirwo wa Misiri. Na mũngĩgagĩtuĩka atĩ nĩ mwauma kũu rĩ, na nĩ ndamũhe kamweke ga kuma kũu mũcoke mũthiĩ bũrũri ũrĩa ndamwĩrĩire rĩ, rĩu nĩ harĩ maũndũ mwagĩrĩire kũrũmĩrĩra, nĩ kũrĩ maũndũ wagĩrĩire gũtegera matũ, nĩ kũrĩ maũndũ wagĩrĩire kuoya na hinya. Na rĩu maũndũ macio rĩ, no korwo kiugo gĩkĩ rĩ, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ korwo nĩ kĩrandĩkwo rĩ, rĩu Musa ngĩre niĩ tondũ ndĩ mũrekio wa Ngai, naguo mũndũ ũrĩa ũrarutwo kũrĩa rĩrĩ nĩwe we ũranjĩndorera, nĩwe ũratwĩthikĩrĩria. Na thĩinĩ wa Thama 33 na 23 rĩ, tũkĩona mũhari ũcio wa 20 rĩ, tũgakĩona atĩrĩrĩ, Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ ngarekia mũraika mbere yanyu amũgitagĩre mũrĩ rũgendo-inĩ na amũkinyie kũndũ kũrĩa ndĩmũthondekeire. Andũ a Ngai, ona tũgĩthiaga na mbere, ona tũkĩgocaga rĩ, tũragoca mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na kũndũ na tũrĩ na rũgendo tũgwatĩte rwa gũthiĩ o mũndũ, nĩ tondũ he kũndũ Ngai atũthondekeire. Niĩ nawe he handũ tũrathiĩ. No ũkorwo ona nĩ ũkomete, no ũkorwo ona ndũrahota gũthiĩ, no ũkorwo ona wĩ mũrwaru na nĩ ũrarigwo ũrĩa gũgũthiĩ, no mwathani kiugo gĩake kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na rũgendo tũgũthiĩ, na nĩ kũrĩ handũ rũgendo rũgũtũkinyia, na rũtiratũkinyia kũrĩa thũ citũ ithondekagĩra, rũtiratũkinyia kũrĩa twaciarĩirwo, rũratũkinyia kũrĩa Ngai atũthondekeire. Ĩ hihi nĩũĩ kũrĩa Ngai agũthondekeire? Nĩũĩ kũrĩa aragũkinyia? Ngai akĩra Musa, mbere ya ndĩmakinyĩtie nĩ ngwenda ũmenye, mamenye atĩ he handũ ndĩmatwaraga. Imagine ona wĩgiĩte kĩrĩgĩrĩro, ona wĩiguĩte ndũgacoka wĩra-inĩ ũcio rĩngĩ, ona wĩiguĩte totagũcoka kĩhiko-inĩ kĩu rĩngĩ, ona wĩiguĩte totagũkorwo totakwenda mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ harĩ handũ, nĩ harĩ handũ Ngai agũthagathĩire. Agĩkiuga atĩrĩrĩ, kũrĩa ndĩmũthondekeire mũngĩkinya rĩ, rũgendo rũu mwahota kũrũthiĩ na mũrũmĩrĩre wega rĩ, nĩ rũkũmumĩrĩria njĩra-inĩ, nĩ rũkũmumĩrĩria kũrĩa niĩ Ngai wanyu ndĩmũthondekagĩra. Ũndũ ũrĩa ũkũngenagia Martin rĩ, nĩ atĩ nĩaragia na akera Musa, no mũhari wa 20 akauga atĩrĩrĩ, rĩu ti mũndũ ngũtũma rĩngĩ, no nĩ mũraika wakwa ngũrekia, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanehoka atongoria, rĩrĩa twanehoka atungatĩri rĩmwe, rĩrĩa twanehoka athuri arĩa manatũhikia, rĩrĩa twanehoka ciana citũ na atumia aitũ matũkinyie kũrĩa twendaga, managa na manatũhĩngĩca. No gatagatĩ ga kũhĩngĩcwo rĩ, Ngai akiuga nĩ ngũrekia mũraika wakwa, na nĩwe ũkũmũtongoria na akũmũkinyia kũrĩa niĩ ndĩrenda njugĩte nĩ ũgakinya. My God. Mwathani agakiuga atĩrĩrĩ mũhari ũcio wa 12 wa 21, mũthikagĩrĩriai mũrekio ũyũ wakwa. Nĩ njũĩ mwanathikĩrĩria acio makĩmũhĩngĩca, wanathikĩrĩria mũtongoria fulani agĩkũhĩngĩca, wanehoka ũgathikĩrĩria baba wanyu akĩkũhĩngĩca, wanaingĩra ngurubu-inĩ ya kũigithia na wĩigithia-inĩ ũcio ũngĩ magĩkũhĩngĩca. No mwathani akiuga atĩrĩrĩ, mũrekio ũyũ wakwa ndarekia, mũthikagĩrĩriai, mwathĩkagĩrei, mũtikanamũremere, amu niĩ nĩ ndĩmũreketie. Kaba kũrekera andũ arĩa angĩ na kũremera maũndũ macio mangĩ mothe, no ũthikĩrĩrie andũ acio angĩ wage kuoera ũndũ ũcio na hinya, no mũrekio wakwa mũthikĩrĩriei. Na wona mwamũthikĩrĩria rĩ, mũhari wa 25 nĩguo kũngenagia mũno, agĩkiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrĩthathayagia Na gĩkũyũ kĩu kĩngĩ gĩa tene tugaga angĩkorwo nĩ mũrĩndungatagĩra mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo nĩ mũrĩndungatagĩra, angĩkorwo nĩ mũrĩthathayagia niĩ Ngai wanyu rĩ, nĩ ndĩrĩmũrathimaga na irio. Kĩndũ kĩmwe kĩratũgia bũrũri ũyũ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga tũkĩre rũcinĩ, ona kĩrĩa gĩtũmaga we wĩtungumanie nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Ũndũ wa kuona gĩa kũrĩa nĩ ũndũ ũmwe, na kũgĩa na gĩa kũrĩa kĩrathime nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ahete mũgate ngahingũka maitho. Agĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ mũngĩgĩathĩkĩra mũreki ũyũ wakwa rĩ, mũngĩhoka njĩra ĩno ndĩmũtwaraga rĩ, nĩ ndĩrathimaga irio iria mũrĩaga. Tamaka kũrĩ andũ marathimĩtwo na irio, kũrĩ andũ methete irio ona marĩa itimagunaga, monekaga ta marĩ o hau tu. Kũrĩ andũ mageraga na makagũra tũkuo twega, ona mekĩra makaga kuoneka ta mekĩrĩte nguo. Nĩ gũkorwo rĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa kuona irio no ciĩ ndathime nĩ ũndũ ũngĩ. Harĩ ũndũ ũmwe wa kũgĩa na kũrĩa irio ndathime. Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ ndĩthathimaga mũgate waku. Hallelujah. Agacoka akauga atĩrĩ, to mũgate, maĩ na irio ciũkaga cibuatagwo nĩ kĩndũ gĩa kũnyua na nĩ maĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, atĩ maĩ nĩ ma bata mũno. Maĩ nĩ muoyo. Na maĩ nĩ muoyo. Agakiuga atĩrĩrĩ, ndakũrathima na mũgate ũcio rĩ, ona maĩ maku nĩ marathime. Ona maĩ. Agacoka akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ndũrĩ hau. Akiuga nĩ mũgathũkangia. No, verse 5, wa mũgate wa nĩ ndĩrathimaga irio na maĩ, na nĩ ngeheria mĩrimũ. Wa mbere Ngai arauga wona akũruta hau ũrĩ, nĩ aramenya wĩ thĩ na nĩ ũhinyĩrĩirio na ndũngĩhota kwĩyũkĩrĩria. No tondũ he handũ aragũtwara angĩgagũkinyia hau rĩ, akauga nĩ ngarathima mũgate waku, nĩ ngakũrathima na maĩ, na ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ ngeheria mũrimũ thĩinĩ waku. Kũrĩ andũ mũthenya wa ũmũthĩ mararĩra nĩ tondũ mathiĩ thibitarĩ nĩ kũratuĩka ngaigua guo ta sijui anga wathiĩ canga atĩ ndiũĩ. No rĩu ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndũrabatara gũkinya thibitarĩ nĩ tondũ wehoka Ngai rĩ, nĩ egũkũrathimĩra gĩa kũrĩa, nĩ egũkũrathima nĩ gĩa kũnyua, ona nĩ ekweheria mũrimũ ũrĩa ũgũkinyagia thibitarĩ, atĩ ndũgũthiĩ gũthũkĩrwo. Wa kana akauga atĩrĩrĩ, ngeheria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu, naguo bũrũri wanyu rĩ, gũtirĩ mũtumia ũkahuna. Andũ a Ngai, gatagatĩ nĩ tũkoragwo na atumia, na atumia aitũ matũteithagia gũtherema, tũkagĩa ciana na tũgatherema. Rĩu haha ndikwenda gwĩciria o ũhoro wa atumia tu. Ona we nĩ wĩigaga biacara nĩgetha iciarane, we nĩ wĩigaga ng'ombe nĩgetha iciarane. Agakiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wanyu nĩ tondũ wa kũndungata rĩ, atumia anyu matikahuna rĩngĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga kĩhune Martin ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ona rĩu maĩ nĩ marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua. Maĩ nĩmo mathatagia handũ. Na nĩ ũngĩririkana thĩinĩ wa Second Kings, he handũ Elijah augire atĩrĩrĩ, atĩ handũ haha nĩ hega mũno, kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno, ona nĩ tũtuĩrĩtie atĩ nĩ kwega, tũtikwenda gũthama kuo, no thĩna witũ rĩ, maĩ makuo nĩ matũmaga gũthate. Oh, sorry. Oh, ti kũrora. Nĩmo matũthatagia. Nĩ gũthatia. Na rĩu haha twathoma atĩrĩrĩ, wona ndarathima maĩ manyu rĩ, atumia anyu matigathata rĩngĩ, nĩ gũkorwo maĩ marĩa tũranyua na indo iria tũrahũthĩra nĩ tondũ ti ndathime, nĩcio iratũma tũthate. Ũgathiĩ wĩra-inĩ ũgakorwo nĩ mũthatu, ũkambĩrĩria wĩra ũgakorwo nĩ mũthatu, ũkagĩa na mwĩhoko, mwĩhoko mũthatu, ũgathiĩ kĩũngano-inĩ kĩa andũ a Ngai ũgĩciria nĩ kĩgongona kĩega, ũgakora nĩ kĩgongona gĩthatu nĩ tondũ wa maĩ. Ngai mwathani akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe gĩgaciara thĩinĩ wanyu, atumia anyu, kana kĩrĩa gĩothe ũkaiga nĩgetha gĩciarane, ona bengi ĩrĩa ũtwaraga nĩgetha ĩciarane, Matigathata rĩngĩ. Ona rĩ. Agathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ. Ĩni mũhari wa mũico mũndũ wa Ngai. Atĩ bũrũri wanyu ngatũma mũtumia ndakahuna kana athate. Haha he maũndũ merĩ. Maĩ nĩmo matũmaga mũndũ athate kana waigua tarĩ kĩ? Magatũma kana ahune. Ahune. Koguo mũtumia no agĩe mwana ona agĩe nda no yage gũciara mwana nĩ tondũ wa kũhuna. Kũrĩ andũ maigaga biacara na makona Ngai nĩ amahe hinya wa kũiga biacara. Kũrĩ andũ magĩaga ona irathimo no gatagatĩ-inĩ ga gũkinya harĩa Ngai amereire rĩ magĩthiĩ kuona magacũthĩrĩria makona haha nĩho ndĩrakinya rĩ. Jehova. Magathata. Jehova. Na makahuna. O rĩrĩ makinya wona mwathĩkĩra Ngai. Yes. Ndoka kwanĩrĩra atĩ ona tũkĩinũka ona arĩa twĩ haha ona bũrũri mũgima ona kũngĩhana ũrĩa kũhana ona kanitha ũngĩaga mwĩhoko na wone gũtirĩ ta hunjiega wona wathĩkĩra Ngai arauga nĩwe gũka athatũre age kũhunithia ũciare na wagĩa nda ndĩkauma. In Jesus name. Wa mũico biũ rĩ nĩguo baba nĩngamũhe ũtũũro mũraihu. Ũtũũro mũraihu. Ũtũũro mũraihu nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. We angĩkorwo nĩ wendaga gũtũũra ndigũkua. Nĩngũtũũra muoyo. Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo. Ndage mawĩko ma Ngai. Andũ arĩa marahaga mawĩko ma Ngai nĩ arĩa matũũraga muoyo. Nĩ tondũ nĩ athatũre, nĩ tondũ matihunĩte. Ndoka kwanĩrĩra atĩrĩrĩ. Uma hau ũrĩ, hau wagĩte mwĩhoko, hau ũrona ta ũtiganĩirio. Nĩ tondũ he gathabarĩ Ngai aiguĩte kĩrĩro gĩaku. Nĩ arenda gũkũruta kũrĩa ũtũũrĩte ũhinyĩrĩirio. Na akũruta wona agũkinyia rĩ, ũndũ wa mbere mũtungate, wona wa mũtungata maũndũ matatũ makahanĩka. Nĩ akweheria agũkũrathimĩra gĩa kũrĩa, nĩ agũkũrathimĩra maĩ marĩa matũmaga waga gũthata, na nĩ agũtũma atumia anyu kana maũndũ marĩa ũkaiga mage kũhuna. Na wona waga kũhuna ũgũtũra mũtũrĩre mũnene mwega, mũtũra wa kĩrathimo ũrathimĩtwo nĩ Ngai. Amen. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Wow. Hey, ndaigua my brother wĩ sawa. Amen. Hey, ũyũ nĩ mũ-Gen Z witũ. Ũyũ nĩ Gen Z. Na arĩa akwa ma Gen Z. Ehe, mokĩte mũno. Ũguo mũrurumo. Na ũhoro wa ma. Mũrurumo ũcio no nginya ũrĩũka. Na tũtigũtiga. Tũtiratiga. Ũguo wĩ mwanake mũthuri. Ũraigua wĩ mũndũ mwĩthĩ. Ta makona no ngwĩte haha. O ta ũrĩa ndeta mũndũ wa Ngai. Nĩ tondũ ũyũ oimĩte haraihu. No rĩu anetwo kanitha mũnene mũno gũkũ Nyairobi. Ũguo we tiga kwĩmena. Tiga kuonaga ũtangĩthiĩ handũ. Nĩguo. Ĩno nĩ ndungata yatũraga ĩinaga ĩgeka atĩa ĩgeka atĩa. Rĩu thaa ici no igua ĩraneana kiugo. Na rĩu boinĩte mũrurumo. Ũiyũrĩtie magũrũ makwa mũrurumo, thũ ciakwa ciothe ciguaga mũrurumo, ona guoya marĩ naguo mũingĩ. Hallelujah. Nĩ ũrĩa ũrũĩte mbara ciakwa. Nyĩmbo ici kũrĩa YouTube-inĩ. Ĩ ciĩ kũrĩa YouTube. No hunjie biũ na ndũkamake. Ũngĩthiĩ YouTube ũ search Captain Ben. Hau nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa. Ona nĩ ũkĩona kũrĩa tũgĩthomaga na ndangakũnyita ũgeni mũno. Na nĩ nguonete Martin njĩrĩtwo nĩ acirika akwa ngĩmageithie na ngĩmere ũguo. Ũngĩũka kũrĩa Pipeline ACK na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe haha thaa ici ona ithuĩ Kameme no ĩgĩũke kũrĩa nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagoca Ngai na twakũma ngoma mũno. Koguo andũ a Pipeline othe na ACK Diocese ya Nairobi othe tũtongoretie nĩ mũthikabu witũ Jonathan Kabiro ona Chidiko nĩ ũgwĩtwo Venerable Canon Paul Kariuki. Ũcio mũgeithie. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mangĩkuona atĩa andũ aya? Mũngĩenda kũnyita no kũingĩra kũrĩa YouTube o ũguo ndauga Captain Ben. Ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Facebook ũngĩ search Benson Njoroge nĩ ũkũngora kũrĩa Benson Njoroge. Na rĩu ningĩ ũgĩgĩũka kũrĩa rununu simu ya rununu nĩ 0726 135 218 0726 135 218 0726 135 218. Ngai akũrathime. Amen. Rĩu ũmũthĩ ithaa rĩrĩ rĩ ndona ma-Gen Z marĩa mokĩte na mũrurumo nĩmo maroka. Nĩguo. Tondũ rĩu ningĩ ndaigua mũndũ wa Flying Eagle haha etagwo Reverend Mĩrũgĩ Dishoni. Na tondũ gũkũ nĩ kanitha wa andũ othe na ndungata ici nĩ citũ na mũrĩ aitũ no nginya tũmũhe kamweke o mũndũ akaria ciugo iria Ngai witũ ekĩte thĩinĩ wake. Rĩu na ihinda rĩrĩ rĩngĩ tũkũnengereria ndungata ĩyo nayo tũigue nĩkĩ yatũrehera. Thĩinĩ wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ twĩna ndungata ĩngĩ ĩgũka haha ĩtagwo our Reverend Mirugi Dishon. Rĩu ngwĩraga niĩ nĩ ma Gen Z na tondũ rĩu nĩ ndagĩciarirwo ihinda rĩrĩ rĩao na niĩ ndĩ wao ũguo no nginya othe tũkamarehe haha nawe wĩ hau ũguo ũkaigua nĩ ma bũrũri nĩ ũrakũra na mũkũrĩre wakũrĩtwo nĩ akũrĩre makũraga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Haya ndigĩtie ndagĩka 28 nĩgetha ngorwo tũkĩamũkĩra mũhotani wa mbeca baribari na tũcoke twamũkĩre ahotani aingĩ mũno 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 arĩa megwĩkĩrĩrwo ciringi ngiri 30 30 30 30 30 30. Ndĩramenyithio so far rĩu andũ ta 15 nĩ mekĩrĩirwo mbeca, andũ ta 15 nĩ mekĩrĩirwo mbeca na ũrahihinya star 420 hash ũgekĩra 50 kana 100 kana 200 na oho box cigakorwo ci 6 maũndũ mau mothe magakorwo marĩ mega gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Ũguo gakwĩra we wĩ hau ũguo wĩna thimũ yaku akorwo nĩ hĩndĩ ũrũtwĩroreire na nĩ hĩndĩ wakorwo waingĩra no wega gũkũririkania atĩ andũ 30 no mũndũ ngiri 30 30 30 30. Oho kwĩna ahotani megũkorwo magĩkĩrĩrwo ciringi ngiri mĩrongo o mũndũ iria itoĩ nĩ cigana tondũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciao hau nĩho o mũndũ agakorwo nĩ famu. Haya ndĩra tũine rwĩmbo rũmwe na gĩbungo ũguo nĩgetha tũkaribishe nayo ndungata ĩno yaingĩra. Ngwĩraga mũciĩ ũracerwo ithe nawe ndũrĩ hau ndũraikarania nani nginya cihande thaa 7 ithuĩ ti twenda ĩ ũguo noguo Martin wa Janet na tabarĩra ĩno na arata twendetwo na rĩu andũ mũndũ ana ciara ciara nyingĩ no wega ciothe ũgacigayania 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 mori-inĩ ũgayania ũkagayania ũyũ ũkanengera ũyũ ũkanengererio microphone kamera ĩno ũkamĩrehe haha nĩgetha Royce agakorwo agatũinĩra rwĩmbo rũmwe agatũira Royce rũrĩa agakũinithia inithia ũtugi na tha rĩu akanithia ũtugi na tha na agakĩririkania andũ nĩ marekĩra nĩguo rũrekĩrwo skiza kaĩ microphone mori-inĩ agĩteire ndara nĩkĩ aragĩkũnũhĩra itamaka ĩĩ no mwĩre akũrorererie kamera woneke wega mori-inĩ roria mũndũ ũyũ haha kamera nĩgetha mũndũ ũtekuonete Royce wega amuone ũthiũ wega. Haya atĩ rwĩmbo rũu rũretwo ũtugi na tha andũ mareka atĩa nĩgetha tũrũine rwĩna skiza tune ũrathiĩ hau thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 860 star 282 hash ũrahihinya star 860 star 282 hash. Aria wega nĩ ũndũ wa cũcũ wĩ harĩa na baba witũ we kahora he ũrathiĩ hau thimũ-inĩ yaku hau ũhũragĩra thimũ ũkahihinya star 860 star 282 hash. Tondũ nĩwe mũini ndũgĩtũhe rwĩmbo rũu. Haya ngoja kidogo Maureen fungue ndarama na sound na andũ ĩĩ ndũkamake gũkũ gũkũ maũndũ gũkũ andũ mathiaga ta thaa gũkũ reke ngwĩre ĩĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Haya uko sawa sasa twende. Aciari na andũ aitũ makandiga no Ngai ũyũ ndarĩ andiganĩria nĩkĩ gĩkũgiria ndĩmũgoce Kwĩna ũmũthĩ ta itakaina rũciũ Ĩkathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi nĩguo na arĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Ngai wakwa nĩo ciroaga na gũtirĩ ona ũmwe arahotwo njamba ya ita reke ndĩmũgoce na nĩ kũina ũmũthĩ ta itakaina rũciũ nawe kathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi nĩguo na arĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Tutigĩtie nini mũno nĩgetha twamũkĩre mũhotani wa mũico wa mbeca baribari gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ na ndakũmenyire tũrahinya star 420 hash na twĩna bonathi andũ 30 cikĩhanda thaa 7 nĩgetha andũ acio makorwo magĩkĩrwo. Ndamenyithio andũ 18 o rĩrĩ nĩmekĩrĩirwo o mũndũ ngiri 30 30 30 30 twatigia andũ 12 cikĩhanda thaa 7 mekĩrĩrwo. Ũrahinya star 420 hash ũgekĩra 50 igana kana 200 kana 500 box ĩna mbeca bari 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 gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Ndagĩka icio ndũgĩteng'ere harĩa thimũ-inĩ yaku ũgerie mũnyaka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Mũndũ wĩtwo Zakari Wandaro na kuona sana Zakari Wandaro wakĩnjĩra referee Ben captain ya mũrathima mũno. Mũndũ wĩtagwo wa Kiki kuma kũrĩa bypass uko mitamboni sana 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 mũndũ twĩna ibungo 2 kana 3 nake mũndũ ũgwĩtwo Reverend Mirugi Dishon namuona sana kanitha wa Igo Ministry kuma harĩa Juja nĩ Mũjensi nĩ Kameme. Nĩ mwega kũrĩ amwe arĩa angĩ monaga nĩ mũũru arĩa angĩ moragia ĩndĩ no tũkoima-rĩ twambate matu-inĩ kwa Baba. Social media nĩ aingĩ mũno. Thank you very much. Ũkai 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 tũigue kiugo kĩa Ngai. Niĩ mũrũ wa Ithe witũ ũmĩrĩrie ũtorie ndũkae muoyo watorie na kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio o kĩndũ ũkarĩhwo na kĩngĩ. Thank you mũndũ gwĩtwo Mary Wambui sana sana inyuĩ mwe mĩtambo-inĩ kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya ona page ya Martin wa Janet karibuni sana. Andy Derito asante na kuma kũrĩa Nyĩrĩ ũkanjĩra Nyĩrĩ guothe no Kameme gũtirĩ gũkoma no kĩgoco kĩrathiĩ na mbere. Asante sana. Niĩ kũrumwo na rumo na kũigĩrwo igenyo na mĩario andũ igenyo no kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio na kĩndũ ũkarĩhwo na kĩngĩ. Kũrĩa Thika kwĩna mũndũ wĩtagwo Paulina na njĩra Thika guothe no Kameme TV Ona kũrĩa mwana wĩkĩo kũrĩa Murang'a County. Ona kũrĩa wĩtagwo Ihũra kũrĩa Murang'a no Kameme. Asante sana. Asante sana. Ah. Mr. Karanja hapo ni sawa sana.